Thank you. Nindakugeithia murori wakwa wachoka kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ wiki yaku nĩ ĩkoretwo njega na kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgwa Karanja MC Mũmbui wa Mbarĩ ya Marigũ. Wiki yakwa ĩkoretwo njega na nĩ wiki ĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno. Nĩ wiki ĩkoretwo na kĩrathimo kĩingĩ, nĩ wiki ĩkoretwo na mbura nyingĩ, nĩ wiki ĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere. Akũgeithia na gakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga, twĩrire Mwathani angĩgatũhe rũtha na tũtĩkĩrie tũgatũngana mũthenya wa Sunday. Nĩtũkagĩa na gĩtũmi kĩa kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtana wake na ũtugi wake mũingĩ. Imagine Ngai witũ nĩareka tuone mũthenya ũngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga, tũkamũcokeria ngatho cia manyama nĩ tondũ wa wendo ũcio arĩkia gũkorwo agĩtuonia. Gakunyita ũgeni nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwana hamwe na ithuĩ na ũrikane ithuĩ Kameme TV, tũkwĩraga nĩ wega gũthiĩ na mbere gũtũkĩranĩria. Na nĩkĩo gĩtũmaga tũkũhe mweke wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwario thĩinĩ wa Kameme TV Kenya, Facebook, Twitter, Instagram na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe nĩ Kameme TV. Na no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ gũtũkĩra 21182. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũikara ũgĩtwaragĩria tũkĩranagĩria hamwe nawe. Na ngwĩraga angĩkorwo nĩ ũrorera tabarĩra ya kwĩbanga, angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na mũthuri kana akũrathima na mũtumia, nĩ wega mwĩrore tabarĩra ya kwĩbanga mwĩ hamwe mũrĩ inyuothe. Na ningĩ ĩno nĩ tabarĩra ĩthondekeirwo andũ agima, tũkĩhe ciana ciothe tũciaga rũtha cithiĩ cigakomerera tũtegũkorwo tũkĩaria maũndũ maitũ marĩa maratũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na tũcokagia ngatho cia mwanya tondũ wa ũhoro ũcio. Wa mũico na no ũngĩ wa bata mũno makĩria ngwĩraga hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere gũkĩrĩra tabarĩra ya kwĩbanga, ũkwĩrĩra tabarĩra ya kwĩbanga tũcoke tũgũbangĩrwo hanini tu nĩgetha tũgũtindĩke mbere ũguo, na andũ metagwo ndumu na rotoro magũbangagĩra ũhoro ũcio. Ũbataraga kuoya thimũ yaku tũkainya *420# *420#. Wacoka ũkahihinya ũgathura kuma box 1 nginya box 6, wathura kuma box 1 nginya box 6 wekĩra ciringi 99, na warĩkia wekĩra ciringi 99 ũgekĩra OK. *420# ũgathura kuma box 1 nginya box 6 wekĩra ciringi 99, na warĩkia wekĩra ciringi 99 ũgekĩra OK. Ũgeterera ngũnengera tũbeca twaku thutha wa kahinda gatarĩ kũnene nĩgetha ũgatwana hamwe na thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Gakunyita ũgeni nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwana hamwe na ithuĩ, na nĩtũgũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ageni akwa nĩ marĩkĩte kũingĩra thĩinĩ wa studio citũ kwa Kameme na tũcokia ngatho cia mwanya mũno. Bingo na Sunday nĩ hingo ciothe nĩ njuga nĩ kwĩrutĩra kũnene mũno ũkorwo mwĩ haha. Mburu watinda ũkĩhunjia kanitha-inĩ, maita maingĩ nĩ ndindaga toro rĩngĩ Sunday ũguo. Sunday nĩ mũthenya ũkoragwo wĩ mwega mũno wa gũtinda ũhurũkĩte ũguo, ũkomete hau ũrĩrĩ. Aĩkorwo na mũtumia mwako mũrĩ nake oro hau ũguo, wiki yanyu ĩragĩthiĩte atĩa mũkahota gũbanga maũndũ macio mothe. Ona hĩndĩ ĩyo mathaa-inĩ rĩu tũtiendaga matũgeithie mũno Sunday afternoon. Na nĩ njũĩ batha tondũ nĩ ũhoro wa gĩcagi rĩ, nĩ twa discourageaga abra arĩa mahikanĩirie gĩcagi, nĩ wathuraga mũno mathaa-inĩ rĩu gũgũcera Sunday afternoon, tondũ rĩngĩ mũthuri arokire Saturday hwainĩ. Akene arokire binazara to. Akene arokire. Kũmoria mũraire atĩa, ũraspectaga mararĩ atĩa. Karibuni sana. Aya nĩ mahanania nguo. Mahanania. Mahanania. Ernest Mathaini ro. Mathaini ro ambia kũnegena na ti mwarĩrie. No pesa marahũthĩra na nguo. Na pesa marahũthĩra na nguo. Ona moragia atĩ mũgakarĩ. No kũmacikia nguo tarĩ cukuru. Thank you very much. Twambĩrĩre haha he ndagĩtarĩ Batha we no gũtũgeithia nĩgetha tũhote gũthiĩ kana tũgeithio nĩ Mburu, tũgeithio nĩ ndagĩtarĩ Batha, tũrigie na Anita. Nĩ ũrambĩrĩria. Ndĩmũgeithie inyuĩ ndĩrona. Yes. Mũtheka nĩ mwambĩrĩria na ngia ya igũrũ. Ndikĩrĩ na ũru njĩtagwo Pastor Ndegwa Mburu arĩa makinyana rĩa mbere, na njokie ngatho mũno kwĩ Ngai nĩ gũkorwo ndĩ haha, na ona ngĩcokerie management yothe ya Kameme ngatho nĩ ũndũ wa kuona arĩ wega tũkorwo twĩ haha. Na Chamu, by the way, mũthenya wa Monday ndarĩ kũrĩa gwitũ na Rumoro na ngĩpost video harĩa TikTok. Chamu akĩnjĩra rĩu hau ndĩrapostire nĩ ahoĩ, kumbe Chamu nĩ neighbor wakwa kũrĩa na Rumoro. Kwao ti Kĩrĩnyaga? Aca nĩ wa kũrĩa na Rumoro, na nĩkuo ndakĩrĩ Monday na ngĩtũmwo ngeithi nyingĩ mũno kuma na Rumoro. Wa mbere nĩ my dad, na akĩrĩ o wiki arĩ o hau arĩ o single, na no aragĩthiĩ na mbere wega. Mũretĩkĩra ikare nĩkĩ? Ithe towe wauga ha mũndũ mũgima ekaga ũrĩa kwenda, ona akĩithĩtie agĩtua ũrĩa kwenda. Na ningĩ tondũ gĩkoragwo kuo weekdays rĩ, ndiũ ũrĩa gũikaraga, no kwa mamu anyu nĩ ingĩ kũu. Na ngĩgeithie my dad mũno, ndahirwo ngeithi nyingĩ mũno nĩ andũ ana Rumoro. He mũrata wakwa ũnguaga rĩrĩa ndathiĩ kũu na nduthi ĩtagwo Ndũrũ, twathomaga kĩrathi kĩmwe by the way, na kĩndũ mana ngeithi nĩ matwĩroragĩra
ndina ngeithi ingĩ cia mwanake wendagia twendagia ngathĩti by the way ndĩ kamwana kanini ũguo na warĩ ya baida ya ciringi 5 koguo wendia ngathĩti 4 kana 5 na 25 he mwanake wetagwo wa Ngai na twarĩ nake kũrĩa na Rumo na kĩndũ na ngeithi nyingĩ mũno na wiki yakwa ĩkoretwo ĩrĩ njega tukoretwo na gĩthomo kũrĩa kanitha-inĩ kwambĩrĩria Wednesday, Thursday na Friday ira tũratinda kũrĩa Ruai na mũtungati wĩtagwo Bishop Maingi wa CCI Ruai na ageithĩke mũno na mũtumia wake ũmũthĩ twacoka twatinda kanitha-inĩ by the way ndauma kanitha-inĩ ũguo urauga we watinda nyũmba kuma rũcinĩ ndauma kanitha-inĩ ndoka gũkũ direct na twagĩtinda na gĩthomo kĩega na andũ acio mandũma na ngeithi nyingĩ mũno na he ngeithi ndaheo cia mwanya nĩ mũndũ wĩtwo DK Karanja tondũ tuma nake na mũndũ wĩtagwo Abel Munga ũrĩa thaka movie tuma nake hau na nĩendete kameme ona ake njĩra nĩ athikagĩrĩria thank you na acio nĩ amwe arĩa mandũmĩte na ngeithi na mũciamũkĩre na ingĩ citangĩenda kũriganwo haha nĩ cia mũtumia wakwa tondũ nĩwe twarĩkanire kuonana rĩa mũico ndakĩmũdrop na twana twitũ na andũ mana ngeithi mũno na rĩu niĩ ndaigua ria mĩario hau ndakĩmwĩra no ngũmĩrehe tondũ nĩ ndĩmũragia njũke njuge atĩa anjĩra ũthiĩ wĩre andũ acio atĩrĩrĩ matihikĩtio nĩ mathainĩ mahikirio nĩ anake a mathainĩ nĩ ndikĩũĩ mbara ĩyo yauma kũ no nĩ riboti ndakinyia wewe wĩna mũnyaka wendo amũkorire no although nĩ junior akĩhandũraga search cases mũno thĩinĩ wa kanitha koguo nyambe ndehe ngeithi icio na ngĩcokie ngatho na andũ makorwo meranĩra mũrata waku nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana hamwe na nĩ ngĩkenaga nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩguo. Thank you very much ndagĩtarĩ Batha ndũgĩtũgeithia ro nawe reke njuge nĩ ngwenda kũgeithia andũ aitũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ mangenagia mũno tondũ nĩ andũ ega na rĩu bũrũri ũyũ twaigirwo nĩ Ngai no tũtũre kuo na tũtũrani na thayũ niĩ o ũguo mwerũ njĩtagwo Batha wa Mwangi wa Gaitho na nĩ ngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ amenyithanirie na ndeto njega ciake na nĩ ngoretwo oro na niĩ ndĩ maũndũ-inĩ kiumia kĩu gĩothe gĩathira ndĩthiĩte nginya Meru na ngagĩcoka oro haha na ngathomithagia andũ o gatagatĩ-inĩ gaka kiumia gĩkĩ gĩathira gĩothe o kuma Jumatatũ kanitha witũ wĩtagwo Jet View tũratũire mahoya-inĩ tũkĩhoya Ngai atũteithie gwĩka mĩradi twĩnayo na nĩ mũthenya wa Juma tũkĩrara kuo nginya rũcinĩ ngĩona rũcinĩ rũgĩkĩa wega o tũgĩthaitha Ngai nĩgetha aiguĩre bũrũri witũ tha ona hamwe na andũ arĩa matũraga kuo ũndũ ũcio andũ acio nĩ mendete kĩbindi gĩkĩ mũno na mũthenya wa mũthenya naguo ndathoma kanitha wĩtagwo Kĩmũrĩ AIPCA Kĩmũrĩ kwĩ mũthuri tũtũrĩte nake wĩra-inĩ wa kĩũngano gĩkĩ gitũ wĩtagwo Charles Ng'ang'a na nĩ ara appreciate-agwo nĩ andũ a kanitha ĩyo tondũ nĩ atũire chairman wao wa mĩaka mĩingĩ rĩu nĩ andũ acio nao nĩ ndĩmerire nĩ ngũka gũkũ na manjĩra ngeithanie gũkũ na ndĩmwĩre kĩbindi gĩkĩ nĩ kĩrũngĩte mĩciĩ mĩingĩ mũno na nĩ makenaga na nĩ makĩroragĩra kũndũ ũcio andũ othe arĩa twathoma nao Kĩmũrĩ nĩ ndamũgeithia ona niĩ na nĩ tuma na bishop ũgwĩtwo Kĩbugi na bishop ũgwĩtwo Gĩthĩnji nĩo maima ene igongona rĩu na ndungata cia Ngai nyingĩ a pastor Macharia a pastor Waweru ndamũgeithia inyuothe na nĩndakinyia ngeithi cianyu hamwe na arĩa othe tũgũthomete nao kũu rĩu ndagĩcoka ndoka ningĩ rĩu ndaima kũu ndoka mũcemanio ũngĩ o handũ hangĩ na andũ athuri a kanitha na athuri acio nĩo twatigana nao ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩgetha ndore na gũkũ twakĩbanga maũndũ marĩa tũngĩteithania wĩra-inĩ wa Ngai na nĩ twĩranaga atĩ tũngĩruta wĩra ũyũ wega twĩ gũkũ thĩ nĩ tũkaheo muoyo nĩ tũkaheo muoyo na gũkũ thĩ tũtũre tũrĩ arathime kwa ũndũ ũcio rĩu niĩ njũkĩte ngĩkuĩte thayũ o ngĩmenyaga atĩ mũthenya wa mũthĩ nĩ mũthenya wa tũrakĩaria ũrĩa atumia arĩa maciarire anake athaka ta Aburu meragwo atĩ thutha wa ũhoro matiĩkĩte wega na rĩu nĩ ndoga kuga atĩrĩrĩ nĩ wega tũtwarithanie rũgendo rũrũ wega gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mwanake wake agatũrwo nĩguo thank you karibu sana asante sana Anita na ndũ tũgeithie nĩ mwakĩgeithĩka inyuĩ twageithĩka na ngeithie mwĩroreri ũmũthĩ ndaigua ta tũrathiĩ na rieng ya ũira ndikĩrĩ na ũira mũnene niĩ ndĩ mwega na nĩ twoka nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ marĩa twaranagĩria ma mĩciĩ na gũteithia ihiko irũgame niĩ ngoretwo na wiki njega ya mid-term ithuĩ tũrakĩrera twana tũnini nĩ hĩndĩ ciana ciĩ mid-term na nĩ njũĩ aciari aingĩ marika maya maitũ mwĩna ciana nĩ hĩndĩ rĩu tũkũharĩria magĩcoke next week koguo ndagĩtinda mũciĩ ũmũthĩ ona nĩ nemereirwo nĩ gũgĩthiĩ
guthoma ndakiuga ngitire tumato 1 2 na nije ntugugitwarana wega ngagitwo Anita G ngoragwo ndi mutarani njaragiriria maundu mothe maria mangiteithia ugima mwega wa meciria. So thank you very much, asante sana. Tugacokia ngatho nina ni wiki yako ikoretwo njega muno mihango yako oro muthenya but wiki yakwa ni ikoretwo na maundu maingi muno. Hena mutumia murata wakwa witagwo Cucu wa Muhu wa kundu gwitagwo Gitaru, tuturite nake na for the last 5 years tukoretwo twi nake, twi hamwe nake ni tuikaranite nake on Tuesday ni arikirie kuhuruka na ngoretwo wiki no yothe mibango ya mathiko kubanga tugakorwo tukimuhurukia muthenya wa Tuesday na ni andu ni mundu rakiuikaine guku nenda-ini cia kiru tondu turagitinda nake guku uguo na muthenya wa Tuesday andu othe akuria mwena wa Mugori tukagwa kuu ithuothe ta mba ni atui tuhurukie mutumia ucio na burden ya gubanga mathiko imoko ni ndirabanga mothe ngai koguo ngabanga macio mothe njire ĩmwe ya guteithĩrĩria maundu mana mothe tuteithagĩrĩria ukumuhuro uyu wario koguo pole sana kuri mwanake wake ugwitwo Kimotho na ithui ta family ta gwa family ya Murio ni tugathi kumuhurukia muthenya wa Tuesday na nijue ni gwakarikirira oro wega twagi kunyita ũgeni oro nawe njui ni uhandite mbura ino ndugetikire kumirora ati twike guthii oro uguo handa nigetha maundu maku makorwo me mega no ungioya thimu yaku hinye *420# ucoke utume ciringi 99 ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikira ukinjuke ngundengere mbeca *420# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 ucoke utume ciringi 99 na wariki gutuma ciringi 99 wikire okay no horo cio ni ukorwo wi mwega na tugacokia ngatho ena ndeto ndiraiguire mburu ha tutanamba kwarire kire gaturehe atumia aria nini muno mahikite mena tunyamu maraiga tumithuri marekera tubagi ni twao na it is very serious na ni kwenda maitu batha iguo horo cio nigetha ugithi kumariria ukamenya ukuhetukira ha na statistics cironeragia atiriri hena mutumia wanjirie aigua ngere ndeto icio ti ni athire kiama-ini giake ararora 80% ya atumia othe marariho maroigire menako is a serious thing na yo menyererio kuhunjia so ni ndi muno itonyete hiko-ini kana niki ndui hiko ciothe bandiko maugaga riria andu maregire horo wa Ngai ri nake akimarekereria kuri maundu metagwo unnatural maundu mara matari ma kawaida na kuri maundu mwiri waku ungiambiriria gukinyira na gutwarana na muri uthiaga ukigiaga tamaa ya kuongerera maundu macio na riu ugikorwo kwanza wanamenyera reke ihuthire kiu ukimenyera wahingura murango ugikorwo wamenyerire arume aingi he andu ungikinya uigwa atiriri ndiraiganira na hau noho uhinguragira saitani kamurango gagukurehera ma idea mangi kuri ugakora atiriri awe we nake ri gwi kundu kwa hingicanire riu ona nduri undu uiguaga koguo we urageria gwetha kindu kingi kingikurehera kigituma utwike excited na uigue ni waiganira satisfaction ni urakora andu makietha indo ta icio nikio njiraga andu atiri muona kwimenyerera na kumenyera mwiri waku ri ona ti uhoro wa ona ti uria irio tumira gwa atiri weige wega nigetha muthuri waku agaga no even it is not about your husband niwe mwenyewe ta mundu nigetha wiyeheranire na maundu he maundu mangi kabotore wi fara nie niguo njugaga he maundu mangi so that is number 1 number 2 ni nyamu cietagwo pornography thimu icio rona ciokire ici nicio cihingurite mirango ya maundu maingi moru muno uyu ino ni murango wa evilness kana ni murango wa udaimono keuthire kiugo kiu gya Gikuyu kuri maundu andu marona nginya mena guku icagine twaciragia ati ndeto irio tauni riu ndeto cia America irakinyira mutumia akoria hi ni atia nikigiki nakio na enda kugura ndarabatara kuhurira Anita G amurie Nairobi ciendagio ku o thimu-ini ino ni aguthi gwika atia koguo ri mundu emenyerere muno maundu mari urona haha na njiri andu makiadvertise indo cia mithemba yothe we wahota gwiciria ucio urakuonia nikio ahuthagira ni gwekaga no ni video athondekete na agakamanipulate undu gwiciria kindu kiu ne onake ne ahuthagira tondu ewira no riria we ukambiriria gutiga kona point of no return ni ugekora handu horu muno ngujiraga andu atiriri maundu mamwe kaba uikarage wi kirimu kaba wonekage wi kirimu no ni gugusave kana ni gukwehaniria na mauru maingi muno so koguo ri maundu macio guo rauga mekuo na no ni mundu uria wothe gutire mundu ukinyaga hau
atakoretwo anahitukira haria arume aingi kana anaingira nyamu itagwo pornography. Okay, then nidagitikani na mundu rakiugite atiriri, according to your statement urigite atiriri, marriage hubaba mafala ku no nginya ukorwo wi fara uhote guikara kihiko-ini ti ukorwo wi fara ni witue no regana na maundu mangi ku the statement is still correct. All is your take Anita tondu menya atiriri naigua ati ni hendaga umwe wa wetwe kirimu gwitua tinyu mukorwo mwi fara ya kurita literally nĩ mwokonaga ũndũ ukauga ndikurua reke ngire nigetha kugie thayo no rimwe andu ni maragikira ugakora andu amwe ni marahinyiririka muno na amwe ni marahinyiririo muno na njokere hau kwambite kuria bull uhoro wa tumithuri tu turakuo atumia ni marahingura meciria mao mahunjirio ni ngoma na ngoma ngikuhunjiria ni akuhunjagiria na agakuiguithia na agetana nginya altar call andu makigwe toti kuhonoka ni tondu mutumia aingire aria njarageria ukoraga mutumia are justify atiriri Anita nie ni nguithitio muno ni arume o ndageria relationship ikagwa kihiko giakwa ni giathukire koguo ngiona atiriri either nyingire lesbian kana ngore ka muthuri kau ndeigire no mutumia we hau ngukwira atiriri ndungeigira ka muthuri kau wicirie ni gagukuigana Ngai akiumba mutumia na mundurume nioi affection area koragwo na hinya nginya wa kuhagi mundu mwahaga noguo waigwe no ahutio ni githuri flat nawe no ahutio ni githuri kiimbereire kaundu he kaundu feeling yukaga ho ukaigwa nima ugu niguo kwagirire ni kuiguo koguo hindira wehenia utindi ukiugiririe na hindio ni kamuthuri kanyamu nyitete au kanyamu hihi ungihinya thitima-ini kahore kamburanie mwiri ucio na nwe ndungiripeeka ringi tiga kwihenia undu wa keri uratuma atumia meke uguo marahenia makauga atiriri ati uyu ni muthuri uria utangi cheat tondu makiuga muthuri uria utangiuma nja wa kihiko no wiyumbeire ndungikimuona ukaigwa ange magikiuga muthuri wa mutumia mwangio angikioneka ku koguo mutumia akauga amenya hari uri all the time ni ucio ni kau tondu aragaikia kibeti na wakire tondu uragaikia kibeti koguo winaga muthuri gaku thiete wikuirie uguo koguo ni uri ingiuga ri go support bull kiria wekira meciria-ini na hindi ria maundu macio wamekira meciria-ini mathia makurite thiini waku na mari ku affectagi ugekoraga twi handu ta haha kwibanga ri ni ndecembia uguo gugithii gukenia muthuri wakwa tondu ndakigwa ni akiriwa hage it is an addiction urikoraga nginya wi biacara-ini no utige customer uthi tondu ni kiundu mundu eikirire njuke ha kihiko ati ina baba mafala hapana mungicemania andu eri mena goal imwe ya kurugamia mucii mungicemania andu eri mena goal ati nie ni kuhikania ndithikagiriria mutumia wakwa ndithikagiriria muthuri wakwa ndiriendaga gutaro ni arata mucio cio ni urugamaga no ungikorwo we hau we uthiete o nake uri ungi ukuhikitie arorete o gutire hindi mungiikara thayo mucio cio wanyu ndungirugama na ndungirugama na hanini no ihiko ni irugamagio ni andu eri mena goal ya guthondeka mucii undu mwendekite kumenya very very important about life rim ni wega mundu kwikagira limits ya maundu mangi ndu ati he handu ni itangikira tau ni maitho makwa ni ndamikire covenant namo ni ngugo wakaraja ona itoneka tari mundu serious ni ndingiona pornography ona ingiona thimu-ini I have a covenant with my eyes ati ona ingihituka uguo to ni thia ngahituka uguo I delete it na ngahituka na ihenya muno ndingitikira ogo ni wikire limit maisha life is made of choices choices and choices have consequences niguo tweritwo koguo mundu niguo riu iyo niyo etagwo number 1 choices and decisions kindu ucagura na matua maria ugutua taru nie ni njiraga andu nie turi the same page tondu kuri andu wonaga ukona uri akura ritho ti maundu mega rerorera riu na riu ndu ria muru muno ni ati urakora athuri amarika mababa maitu nundu wa thimu ici ciokire tamaka ni marerorera pornography matinda hau uguo bathare njutu uguo twari no gucaya aca haya ukarigwa nikiitha wa mwaũronera na ku ni tondu he kiundu ona na njago na data kwagire kuona so uguo wauga maitho na ndakurire atiriri mutumia ni matu muthuri ni maitho na nikio ngwiraga ngurani ya mundu wetagwo Ayubu na Daudi ni imwe
Ayubu was Job was a very rich man. David was a very rich man. No Daudi muno aragia horo wa matu make maundu mari arenda. No Daudi mundu gwitwo Ayubu akiuga atiriri, I have entered into a covenant with my eyes. Uguo auga ni ndaingira thiini wa mwihitwa na maitho makwa ati ndikarora mutumia uguo akihituka ndimwiriririe kunjambe yo yathi ya kurora uguo ikarora kungi no riu Daudi to ndari na covenant na maitho nikio eguthia akore atigitwo andu arangi membara akona muhiki wa hitukira haria iguru wetwo Bethsheba kada to ndiri covenant na maitho ri igakura ki tondu riu ritho ria mundu rumere ringiambia kurora kindu riciragia undu ungianjia kwirorera pornography gutiri hindi ungi na kuri couples mahenagio ati mwiroragire no ni I don't encourage ucio ni murango mwahingurira ngoma tondu not acting ire ya Jack Chang ungiona kindu gitoko behind the scenes kia Jack Chang na Arabo kuria wonaga ati aikirio bomu angeka atia ukoraga ona gutige ruta kiugi guthia na mbere anga mundu wari ngori ungi ngudio mbuka ukoraga ni kindu tugi guthondeketwo pornography ikoragwo ihana movie cia bara ni kindu gikoko ki actitwo na igathondekwo na gikamanipulatewo gigatuma mundu etikie ati kuri mundu ungika giko kiu ati mathaa meri riu gakora tuthuri tungi karanyua thubu gatukania na miteta gakerwa nginya kwiru iria cia mutitu ato ni konire mundu rathie mathaa maigana gakoragwo ni muri otathenge uguo nie ingiuga I would want muthenya wa muthi arumera maratuigwa na twaingira topic ini ri gia covenant na maitho maku tondu maya no matume mucio waku ugwe no matume ukwihinda yaku tari ikinyu na no makuingirie maundu-ini ona hena muthuri wega kunjira atiriri tonde ndagitari batha agena kanya ga kwaria mieri yake rena muthuri wa njiri atiriri ni ndingigurira muhiki kindu kia 10,000 mutumia akwa itamugurire kindu kia 10,000 akiigira covenant 10,000 ndwagithio na meri gutakirwa agire kure ate adegetha kire muhiki ndo aginya mbere na mutumia wake 10,000 ni kunene kumiyuthiete muno ona meri mundu rumeragire gukiria he mundu ungi riu ndagitari batha inyuĩ nĩ muona tukihĩtia ihiko-inĩ tũgĩthiaga break ndagĩka ĩmwe rĩ mwarora ihiko iria twĩna cio mũratũiguĩra tha mũno matũiguagĩra tha matũragia maciana citũ twarora na thĩna mũingĩ ũguo mũciaroreire Ngai mwathani mandeke ngwĩre tondũ reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ wĩ thĩno wĩ mũtwe mwega ũtangĩkenda kuma thĩna atige wakorwo nĩ mwanake wake kana mũirĩtu erugamĩtie wega na mumenye ithuĩ tũramũrerire na thĩna mũnene mũno most of us gũtirĩ atumia mahotaga kwanja kwĩyonera mbeca aingĩ makoretwo mũciĩ nĩo mathĩ nona ndũrũme ici ciathĩnja ciahingagĩrwo gĩcegũ atĩ wĩra wa mami nĩ gũikũrũka kĩanda agoka na mĩrĩo na ndũma nena maĩ mũtũngu wa maĩ nena ngũ akarehe mĩrĩo na mĩrĩo rĩ ena ndũrũme cigathĩnjwo mũthuri oiga kana yendio mwana akĩingatwo cukuru koguo nĩ kaũndũ atumia arĩa mararĩ ho mbere itũ na part of us magereire ciana mwana angĩgatuĩka atĩ nĩ agimara nĩ kũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa twakinya kuona maũndũ ta mamwe magĩkĩka tũiguaga tu ihoru inene biũ ngĩciria atĩ kwĩ mũirĩtu ũkuĩte kĩndũ kĩrĩa gĩtangĩhota gwĩcirio nĩ maũndũ marĩa meragwo atĩ they are never conceived meciria maitũ matingĩhota kũmakua atĩ ũgeciria atĩ he mũndũ wĩ haha wĩna kĩbeti wĩkĩrĩte njũgũma atĩ hau atĩ nĩ mũthuri no gakĩrigwo atĩ caitani kĩrathi nĩ kĩingĩrwo always remember it's your life hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrageria gwĩka ũndũ mwega mũno kana mũru mũno ririkanaga hĩndĩ ciothe atĩ nĩ ũtũũro waku na ũtũũro waku at one point ta rĩu githĩ ndũraigua nĩ mũirĩtu kana mwanake hihi nĩ gũtuĩkaga nĩ gwokire maũndũ maingĩ no he hĩndĩ agathiĩ agakorwo ona bata ũguo onake aikara ũguo ethi wiki akoragia atĩ ndarĩ na mũtwe mwega hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo arageria kũũria ũguo ũmenye already nĩ adestroyire mũtũũrĩre wake mũtũũrĩre rĩ ndũrĩ reverse atĩ wanjĩrĩrie kuga rĩu rĩ nĩ ngwenda gũcoka gũtuĩka mũirĩtu nĩgetha nduĩke mũirĩtu wĩna mĩtugo mĩega mũno na ũndũ ũrĩa wa njambu nĩ ũũ na nyonaga rĩu ũcio wĩna ihoru he mĩtũũrĩre itũ na ũngai atĩ maũndũ marĩa wothe wĩkaga at one point nĩ ũkamarĩra koguo nĩ nyendaga mũndũ ekwĩyũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndeka maũndũ maya na mawaganu maya rĩ
na no gukura ndirakorwo na ni ndirajirie kugia ciana ciakwa ri ni ngakorwo wi undu ungingenia ungigwetwo ati muiritu wakwa ri ni maundu macio ndireka ni mware ta mutungatiri ungi murata wakwa na ni ngumugweta ri na ni hondera tuthire break ni tugucoka nae maitu ri ni mutungatiri wa kanitha a very good friend of mine matwanite uguo na atumia uguo matena mutumia akona agwithia kahoa agwithia kahoa ri mutungatiri aroya I think sometimes ni wega nikio muigua angi guthomithia maundu ndukara nduka tuwe kahoa gaka ni kamuthuri haya arerwo he ikesombe tuthie break riu arakanyitite uguo kahoa kau oragie ni kao ndwateiwa maundu mekurani haya ithuĩ tũkwenda gũkũhe mbeca ũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga ũrabatara kũhihinya *420# coke ũthure kuma box 1 nginya box 6 ũthure kuma box 1 nginya box 6 wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩra okay nĩgetha tũgĩcokere tũkũnengere mbeca tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga no tũkwenda gũthiĩ na mbere tũkĩaranĩria tũhe woni waku tũcenjanie meciria ithuothe nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ na mbere makĩgacĩre twambe tũikire hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere. Kameme TV. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227#. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *48#.
Thank you very much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanita mwena ithu thiini wa tabara ya kwibanga na tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo waku ri tuhegoro muthenya wa Sunday wa gututikiria tuke gwaku mucii. Tucokagia ngatho cia mwanya ugithi na mbere na kwirira tabara ya kwibanga no gukwirite ati ngithie break ngicokeria kwina mundu tukwenda turumbuiye na tumuikirie kanyamuro kanini tu nigetha hote guthie rugendo ro wega nake akorwo ni oire thimu yake hinya *420# *420# acoka thura kuma box 1 nginya box 6 thura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 99 na ekira ciringi 99 ekira okay *420# athura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 99 na ariki ugo ekira okay kwina mundu ngwenda twambe tunengere kanyamu kanini tu nigetha muhotani witu wa mbere tumuikie mbere nigetha nake hwaini wake ukorwo wi mwega na chama ikorwo inake tunengere Evelyn turagwe Evelyn we mwega kwega biũ waro waku mwana itu nĩ kwega biũ kiumia gĩaku kĩhana atĩa wiki yakwa ĩkoretwo ĩ njega ĩ tũtikĩingĩrire mweri wa March na ndaingĩra na kĩrathimo family yaku ihana atĩa ndĩrĩ na ũru rũciũ tigũcokia ciana thukuru instead rũciũ we maũndũ maku matiakĩagĩra Ngai ndagĩkũririkana maithe yakwa andirikana na mweri mwerũ wahota na mbeca cigana ndahota na 105 congratulations thank you muno rĩu we ciana ciaku wĩna twana tũigana tũna na baba wao arĩ o kuo arĩ o kuo no ti mũingĩru gĩthati gĩkinyu nĩ ikaikarangaga gũtikiuma na mũbira ngwĩciria arĩ o jamu-inĩ ndũrĩ ũramũria harĩa arĩ nĩngũmũrĩtie njĩre mũbira ndũkĩ atumia tũtimenyaga kana nĩ ũtirire kana nĩ wanjirie ningĩ rĩ mũthuri ndatindaga akĩũrio mũno kũrĩ arĩ nĩ ekuona twaramũmoneta mũno ningĩ rĩ indo cirio gũkũ andũ-inĩ reke thĩ thank you very much na maũndũ mothe magĩkwagĩrĩra asante sana thank you mũno na kameme tũre asante sana ũcio tagwo mũhotani witũ wa mbere tagwo wa Njũgũ nĩ mũhotani witũ wa ciringi 105 nawe no ũtuĩke mũhotani na we nĩ ũranjĩra nĩkĩ ahotana ti ndiramwĩra tondu maũndũ maya mothe wĩkaga na thimũ yaku we wĩ iki no gatura wahotana mbeca cigana hinya *420# *420# ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 thura kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikire okay na warike wikira okay maũndũ mothe maku nĩ mekorwo memega nĩguo kũnengera mbeca sivyo itu gĩtoka maua mamu nĩ njĩra ndĩmũgeithie mũno na njĩra mutumia wake wetagwo nyina John njĩra ngeithie batha nĩndageithĩka mũno nĩ kũrĩa gwitũ mũciĩ kũrĩa escarpment kũu Bururi John athiangĩte ona nĩ escarpment ndĩrathiĩte hĩndĩ ĩngĩ Ruko niko gwitũ gĩcagi mũno na sivyo itu etagwo Kamau wa mamu nĩ yatwĩrera mũno tũgacokia ngatho nĩ kwenda gũtambũra mũndũ tagwo Johana wĩkũra mwena wa Kinari wa Edward twĩ hamwe Kinari no kũrĩa Rarina no gwitũ mũndũ tagwo Githua wa Kũinĩka Macharia kuma mwena wa Bahati Nairobi asante sana mũndũ tagwo Gĩtau Mekaniki kũrĩa mwena wa Grogoni asante sana Simba wĩkũra mwena wa Gaturi kũrĩa Mũrang'a asante sana thank you very much wapa ekora mwena wa Banana thank you very much na gacokia ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo wanyu ria muthina mbeko mugitwe ni tugacokia ngatho cia manya muno tutari guteaga mahinda ni gwenda tucokerie thini wa topic ira tuma thini wayo na tuko tukiragia warora uria turaika ni muramahauka muno mukarigwo kai turathi na njire hana inyu kwari na waganu turamuona matuku maya riu ri waganu ni utuire tondu na hinde anu no kwari waganu na nĩ mwageithio nĩ my neighbors me handũ matwĩroreire twĩtaga Bishop Waitho Road ina me hau ũguo rĩu maraiga maroria kamũndũ aka kororia batha kagadu tweranire atĩrĩrĩ harĩa tũkinyanĩtie rĩu twaranirie ndeto cia ma andũ nĩ maheo ũhoro wa ma nĩ mari ũhoro wa ma tondũ ndagĩtarĩ wa tha eragwo ndekaga atĩa ndahonagia rĩu ti hĩndĩ ĩrĩa tũraikaraga na ciana citũ tũmerage atĩrĩrĩ atĩ mwana agũragwo kĩ nduka kana supermarket atĩ nĩ woka na mwana yegũkwĩra we oĩ nginya ũrĩa ciaragwo mwana wa thikũ ici ũndũ ũcio rĩu no twaranĩirie ũhoro wa ma na tũhe ciana citũ room for discussion ati wakorwo nĩ irĩtu akwarĩ kana arĩa mahikĩte gwakwarĩ no moke twarie ndeto no moke na muge atĩrĩrĩ mami mũthuri ũyũ wakwa rĩu ndarathiĩ wega na nĩ tũkwenda kũ mystify kĩũndũ kĩraokaga atĩ mathai-inĩ ũyũ nĩ mũru mũno ndangĩarĩrĩka rĩu haha nĩ ũndũ wa maũndũ macio tũraiga atĩrĩrĩ airĩtu aya aitũ na anake aitũ rĩ maririkanage marorete harĩa tũrĩ njĩraga andũ oro rĩu mĩaka ĩtarĩ mĩingĩ rĩ I was a very beautiful and small girl
just the other day na mami one riu riu nona ne ngonyarire nona haria mami arariri ni hode umuthi ndina iritu akwa na anake mahana uria ithuĩ turari hindi ya mami uguo ninyenda kuririkania airitu aitu na anake atiriri kiria ungihanda umuthi uhande kindu ungirira rucio tondu wakorwo ukurera mwana kana uri kumaga muthuri guo kana uri kaga tundu ta tu uraigua twa waganu uigana uguo wiyurie muiritu waku university ri tondu riu mathiete mahiuhiriire uguo ti ona ria tutirira turaragia rwa miaka 25 26 turaria rwa kuma miaka 17 no na riu ucio ni muiritu uraigua ekuo muno kana miaka iyo ni ukagiaga na ciugo ng'ima cia gukania mwana waku tiga gwika uguo waganu ucio ti mwega na we niguo wekaga na niguo wekaga inside yourself ri ni uri yuragia atiriri na ndi tuici ndirahe mwana uyu ri nie ni ndaheirwo ngiaga gucigwa tondu ni kamutu wahandire na God is so faithful kindu yothe ikagia tiri-ini uria gukoira no gikamera no gikamera kundu ucio ri tweherie guoya wa na thiini tweherie blame tugakorwo nayo na thiini ukira muiritu waku tiga kunywa njohi tiga guthia kiravu na muiritu waku started 7 no arakuonire ugiuka thaa thita cio tuku ukadarire mugu ndadiriogete onoka ge kunjika atia agakuona ndungicoka umuikarie hindi ria wakati ule utakoma atiriwo nawe riu wi mutumia uratara mwari guori kana wi mwanake uratara muru guori atiriu ni uraikara uguo kamuiguithia noka na riu ni orufio ni agukuria ina dadi hindi norokaga wi muriu ri nona tondu ndonire wakua we hindi o wari muriu koguo nake ndangikua koguo ni njiraga andu atiriri handa kamuti karia ungikenera rucio ugikaria ika your mother in law ika your father in law undu uria ungiciria niguo ungikenda gwikwo ni mwanake waku no wonaga rimwe sometimes uria twi behave tuonaga ta tugakura ni tondu ni nyonaga ta tugika maundu tutionaga tondu ucio gatukinyirira ithui atumia aria turari kuo tene ri ithuĩ atumia ni twamenyaga ni turakura hindi iyo athuri all the time ri niyo makoragwo makiona ta matagakura nikio wonaga mutumia ni ekuhikia atigwo mucii na muthuri tu atigwo agithie na kuria nja athuri meka undu kameraga o matirakura atumia niyo marakura na niwe ni kwihenia no ukioneke wi mwanake no miaka githirukirio nayo urio nayo kundu ucio atumia aria turariho ni twena sense ya gukinderia wakinderia mucii tondu we ngoro ni yakwira nie ni ndahika riu business yakwa ri ni guthondeka kiria kiareho ni muthuri kiria kurora ciana ciakwa kiria ndina kio ndungate kana kuramata tugitaga kuramata no riu aria mekuo ri ni urona riu tondu nao ni mathomire na mathi mawira mega ngoro ciao cia thamire kuma kuri ndi mutumia tate we are partners in this which is okay we are partners in this no ona even in shareholding ni ukuraga ni kuri director uria munene uria wina shares nyingi koguo ndimeraga atiriri haha mamu wanyu akugereirie hakwenyihia ri ha kuririkana we mutumia wa mundu ri it doesn't change ati tondu we director kundu kana we manager kundu kana we mutumia muthomu we wakiri tondu wakinya mucii ri wakiri abo uige nigetha hote gutwarithia mucii uhetwo ni Ngai riu buru no igwa ni turabatara guikara nuonaga uguo turiga weta riu tondu wina twana ri ni ureraga mwana ucio ta muthuri wa mundu ukamuneana agatuika muthuri wa mundu ni uramuinstruct kairitu gaku ni ukainstiraga discipline ta gatuika mutumia wa mundu no andu aingere me tauni tete matiarutitwo mitugo nio megurukia andu aingi ni marutitwo wega ona aria mokite tauni by the way ona he mundu njira kuona andikite kaundu kau kwamba mimi nilikuwa nimefunzwa vizuri ni mimi nimejifunza tabia mbaya Nairobi no mani atiriri muciari wothe ni akoragwo na jukumu hetwo ni Ngai ya guthomithia mwana wake na tugaga mwana kira wikaga ri ni ko train mwana mwarimu most of the time ni ku educate ni guthomithia no we go train kuga ate no na mugithi uri ukoragwo hana kiugo go train mundu kiumite he train ya kawaida mugithi ati kiongo kiria haria mbere ri
kou kirathie ri makombe maya mangi moka maumite thutha automatically na mugithi ni hinya muno mugithi ugwe gatagati ati mugithi ucio wagoire makombe-ini mugithi watereri haria mbere haria kiongo-ini hau no wate mbao koguo muciari wothe ne ikoragwo na jukumu ya gutrain mwana wake in a way ati he kindu rathoma na wega wa ciana ni ati ona matibataraga omere ona muno ti kumera ciana ni tibataraga kwirwo Anita tondu nio makiriru mwena ucio muno nginya wa ciana ri maugaga mwana mecire make mahana sponge itari kindu ungimikia maguta-ini ma tawa no ikunywa maguta ma tawa ndio ukamihia kauta maguta ma tawa ukimikia soda-ini ikaruta soda ukimikia mai-ini ukimikia wiro-ini koguo mwana uyu ri meciria akoragwo hana sponge ni aroraga ture muratwarana na mutumia waku na muthuri waku akajia kugucia kindu na akajia kugena na perception kana muonere wake wa muture gakorwo hana tiga anene agacemania na andu tariu andu maratuga tondu amwe ha marereirwo mici mithogothanu by the way kwa andu maratwirorera na reirwo kundu kwa bara njiraga mundu tore wirutaga gutwara ngari ri riu wanene hari aikorwo uratwirora hari ngi ndwagi kigwatio gia guturohura mutumia ti tondu baba guo ni arwaga tondu warerirwo ni single mother ati riu utirege ku ati ndui ni ndiareretwo ni muthuri ndionetio wendo no riu wi mundu mugima ni windi yaku ya kuonania no cenjie twina jukumu nene muno by the way tondu research yugaga ciana iria ireragirwo in a very stable family ungirora percentage ya andu aria marerirwo kundu unstable na stable family to nginya kone baba wanyu na mamu wanyu no akorwo reretwo ni mamu wanyu wiki no heka mutugo akurerete nako ekirire aistirire thiine waku kega muno tondu kuri andu mareretwo ni single mother and they are some of the best husbands. You're right. No nyita na kuri marerirwo mucii wina andu eri koguo ri twina jukumu ya ciari riu kurera no we wagimarire na ndwarerirwo wega riu nawe no nginya utige na maundu ma wana tore Paulo wifundithio riu nawe ri wifundithio kuri andu maturaga kuri andu nie twanoka kwaria kwate no nie kigwiro ndume pastor nie ndireirwo mucii stable na we mundu mugima wakiambiriria mucii ni kiakonura me andu ngihota kuhe mwana wene thayu mwana wene wa murehe ku umunyarire niki akondureirwo kundu stable ndugikare ku kwanyu mutakoragwo mwi stable abonyitire hau buru njiri kurekera chance tuthira mbere nyambe ndikanie mwirori witu ati twina mbeca twinacio haha we urathi na mbere na kwitura negetha tukunengere mbeca negetha hwaini waku korwo wi mwega urabatara kuhinya *420# ucoke uhinye uthure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 na warikie wikire ciringi 99 wikire okay we hau na nigwa ni sokete thina ni kwenda tugikie mbere na muhuko waku tuko tukirora na njira njega urabatara kuhinya *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 na warikie wikire ciringi 99 wikire okay wekira okay tuke tukunengere mbeca na maundu maku mothe makorwo me mega na tugakena muno ni tondu wa wendo waku tugithira mbere na tabarira ngurikanie ro ringi ni *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke ikire ciringi 99 na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku tuthina mbere ino turere ciana na njira njega reke tuke back to our story rimwe sometimes uhoro wigie riria ukuona mother in laws amatuku maya ni marahota ku understand generation iria iko kwa muhiano a very good example matuku-ini ma tene riria andu marahikanagia ri uronaga ringi mother in law matigwo na mutumia wa muriu hau nja and like matuku-ini maya ni ati muthuri akiumagara muraimagania muri inyuothe nathi magathie mother in law ni ona ta mahota ku understand taru thaici kiko kiao na kia riu itingihanana sitigihanana na nyambe njarie uria maitu atwira atiriri ati ni momagiriria mutumia ni ikaraga kiririkanaga no mutumia no athuko ici mam ngiaria on behalf ya atumia aria ngoragwo ngiariria ri ni marageria gutwika atumia magakora ni matigira gutwika atumia matwika ngombo koguo akirera kairitu kau gake akoragwo akirera kairitu karamurora kararora muciari kaugage staki hiu jinga ni ndaneneha ndikenda kihiko ta giki mami itu aromiriria tondu ni arona riu ni umiriirie gikom kiingi muno ni umiriirie thina muingi ni umiriirie bara nyingi athuri acio tene ni mekaga uguo mundu angiatwire itwa no ahiki atumia eriri ni okaga akaigirira uhoro uyu methaini akauga atiriri ndina atumia eriri no ru athuko ici ri urakora mundu ena mutumia uria wikuria mucii ainuka mucii ni arenda
atuike niwe muthuri kuria no ndonekaga da create time ndakoragwo na attention da provider na okoro na da provider okoro he kindu kia bata muno ungihe mundu thino ona ti besha muno time na attention ukaririkanaga ndina mutumia ugakora muthuri uyu ni oreire na guku nja muno na orerwo o umiririe koguo ru urarera a spoiled child kaire tukarari gwatirire aikorwo mathina ni maya meke hiko-ini ri I would rather do something else. I would rather jikare itari na muthuri toyo koguo ru ihinda riri andu ni makumiriria aikorwo ni urona muthuri ucio na bata na muci no ngikorwo ni urona ndari na bata na muci ri waya gwiciria umiriirie urerage twana ciana icio cia nene haigakuria atiriri o mageririe no akwirite ithio ni turenda guikara mathina-ini uragie ciana icio mwagaga ndorana ni muno ndeimire riu kinya ndi ndakurire ngimurora ngiumiriria kwa baba guo bara haro kurarira ciana icio gakuria atiriri mam gutiri undu ngiekire hakiri ciaku itingia guteithirio tweherie in a toxic environment ututware handu hega toro tukina mathaini ro haha ri nuonaga mathaini ro ta mageragia ta understandaga kiria muiritu uyu aragerera kana o makorogo maregere hari o muriu agera aikare na muci no mutumia wothe angenda mwana wake ndagatigwo no na thimo ta makonsidaga feelings cia mutumia uyu hikitio ni muri na mari aragerera kana akwiraga o uthie na mbere na gukihurwo na kuhinyiririo bata ni onage muriu na mutumia mathaini no aingire ndi nyina wa mwana kionanie ndingenda mwana kwa kuikare atari na mutumia ona he handu twirega guthie muiretu ucio riri ahikire ri andu a muthuri ni makenire muno ngira murata akwa kai mundu arari kiugo andu ni makena muno ni mundu ukuhikania ni akenererwo muno koguo riu ta mutumia ungienda mwanaka wake atware na mutumia ri ni urithia ukamuririra ukamwira ndiragererio muthuri ndainukaga muthuri ahuraga agakwira na ithuĩ ri tuikarite guku ni kwiyumiriria kwanza father ithere niona ndaragia nja koguo ugakora mutumia ucio ni arenda kurera kumiriria muiretu uyu aikare kihiko-ini kuringana na ruo ruria ageragira ri agecirio na muiretu wa thaa ici ni abati kugerera ruo ruu ugakora atiriri mathaini wangere kwina wega muno hena wega muno kinya nio makoragwo me against ciana ciao cianake ugakora ru mwana kana ni amenire nyina ni uria nyina supportire muiretu no hena ngi ona wathio were mathainro thina wake akoragwo akiuria urirenga thimu yo ri ahurire muriu he mutumia aku ni akuhuragira aranjira atiri ndonainuka koguo wa encourage mwana ucio athio na mbere na kuhinyiriria gwake no nani ne nyende kuria mathainro wi hau atiriri wi muciaru kairetu kana twe wina kairetu angikorwo ri wana kiatheri no wende ure wikaraga na muiretu uri ohiketio gwaku muiretu waku kuri ari athiere ruo taru tondu urakora marriages nyinge irathukio ni mother-in-laws ugakora ona wathi kumwira mahitia ma mwanake mwana wakwa ni ndimui ndikimurerete akakinya miaka iyo nayo itamui na kaino ngacenjeti kana okorwo heto maundu tarahingia no ngo tarahingia riu ugakora kinya mutumia ucio ambie kuingirira mucii hau niho mukuga marokagira andu ukoraga ni muingirio wigue mutumia ni uhoreirwo thimu kana kongo ndogakorora kana ni mukirugire cai na muthuri ndaruagirwo cai u koguo arenda gutua mutumia ucio niwe utoi na mathainiro ingi matuaga mutumia ura wahika kuu ndareretwo na mitugo oka kurererwo mitugo mundu mugima koguo atumia ni marahinyiririka muno so mathainiro wi hau aikorwo ni uyu uria wikagira kairetu kuu kahikite gwaku tiguo ungienda kairetu gaku gekwo tiga ona hena mathainiro marathie overboard akona muthuri wake ahinyiririka akahurira mutumia kamura na muthuri uyu ndirona ahinyiririkite ndena case teho handu muthuri uyu niki ndona kahinyiririkite uguo ai ni umuheaga irio wega ginya ciorire no umuheaga wega ukarigwa atiriri mutumia uyu ri tokorona akiwa ni gukinya miaka akinyite atiganite na muthuri wake tene muno tondu amaito haha ni haria maito riu ugire tukiaria nikirira ni njemanagia na atumia ria ndathie kwariria atumia maikangitie miaka makanjira we kairetu ndutiga gutwira horo ngomanio na nie ni ndahikaire Kristo ngira muthuri ucio
ni ore kwenda nie ne ndahikinio ne Kristo na gitigana na horo ucio no woka he mwana waku ri ni uramoria atiriri ni mukenaga uriri makenaga uya atia we no ambire gutiga ore mamuga atiriri kamuti kareka uria kanyamu kareka handwo tiri-ini ni gakunukaga koguo angikorwo we mwenyewe ndureka uria kwagiriire ta muciari kana ta mutumia wa muthuri uria kuhikitio nawe ri ndugecirie kihiko kia mwana waku ona kio no kiagire turi atiriri ithenya ria mother in law thiini wa kiko gia ciana ri niki batha ndagitari niki ithenya ria keniririku ria mother in law niki areka gwakwa tariu mai mother niki eguka gwika gwakwa na arare biyo muthuri witagwo Elisa Gitawi we kundu witagwo kia muhu ni amugeithia na igaco ino ni njega muno no ketagwo nyoko wa wanja ke ngwire utire hindi gwatuika kwina mbegu itari haria kumite koguo nigetha Anita akahika gwakwa ri ni tondu ndaciarite mwanake hau ni twambie kuma hau but ni wega twirani atiriri tariu ithuiri kana mami acio mari hori ababa ni mari arui muno athuri atene ni maruaga bara pio no ni mari na policy imwe mutumia huragwo gicokagio na thiini aru mahuraga magikagia na nja ucio ni gutiganu wao na gutiari kiwaganu kiu kia muthuri angeiguire ati ni akuigua bio ndaraiganira guku ri ni ukora ni ahikania officially na ni ta kindu gietikirikite koguo ni urakora mami witu ri ena muiru na mendugo na ciana icio ciothe ni njiare ni muthuri umwe na ni ciao no na koguo mwana no ahundire kwa nyina munini kana kwa nyina mukuru ihinda riri ni undu wa exposure githomo guthie matauni-ini ri maundu ni macenjirie but gutire hindi turikinya twire muiritu atiriri ikara we madanga waku gukuru okire kuhika ta ithuĩ ta mothers in law tukumahuriririo atiriri tukumahuriririo haria no he kindu kimwe ithuothe tuiguithanirie ukona mundu kugerereria gukuhura ucio ni turoigire ni tutigane na uhoro tondu policy ya hura wicokagia na thiini ni ikite atia ni thirite koguo ungiona mundu ihinda-ini riri urakugutha hau hatire na muturire mwega no cio ni twitikanetie ona aciari aria oru atia ona aria thomu atia ona aria honoku atia uhoro wa kuhurana ni turoigire agutiri kindu ta kiu no undu wa kuringiriria muiritu wakwa woi rerera twana tutu guku gwithe eko mundu ucio no irio atarehaga aiko no angikorwo mundu ucio ndari na mbara tugaga uguo ni undu wake Anita mama matwikite ona ithuĩ utuĩria witũ ukona mundu arikia kuma guku ri ndangĩthiũrũrũkia mieri iyo atarĩ na mundu ũngĩ handu hangĩ no wamwĩra nĩ mũraiko raigirwo na hau nĩwona na kũrĩa athiĩ ri athi kũnegenerwo ta ũrĩa aranegena gwake tondu riri kai he mwanake ũigĩtwo hau atĩ gathira ngegwetereire Anita na twana twake tũna aca gũtirĩ mũndũ ũkũmwetereire ekũgĩtereirwo nũ egwĩtirwo nĩ mũthuri wa mũndũ ũngĩ nĩma gũtirĩ mũndũ wa rika rĩu ya mũirĩtu ũcio ũrathiĩ atĩ ũkore ndarĩ ahikania kana ũcio ũtarĩ wahikania egwetereire mũndũ ũyũ amũhikie no igua koguo arĩkorwo nake boundaries ciene ahutia kira kirathi-inĩ onake gĩa kũharwo ũrĩa araharanaga kĩrĩa gĩtũmaga tũmaringĩrĩria hau nĩ kuga atĩrĩrĩ tondu nĩ athiĩ rĩ aruta ciana ciake thĩinĩ wa family tree yao na tugire akorwo nĩ kũrahũranwo mũndũ nĩ akũre na mĩri na ndũgatigĩre ciana ciaku thĩna ũrĩa ũĩ we ndũngĩhota rĩu rĩ tũrĩ o hau rĩ ndona ona agĩikara gũkũ ciana ciake itarĩ very stable kwina violence na kiri no arahatarisha ciana ciake ona tikaba akimia githii nani ndakwira atiriri arithi ona akore ungi ona ndari thakame ona kanini ya muthuri uyu riu ahore ciana icio biu atari na tha ore ro maciarite koni ari na tha nacio no ni turiga atiriri o maundu matihananaga micii ndihananaga kwi mundu ona andu othe matigiciaritwo na mundu umwe koguo no ukore mundu wone uyu ni ingigeria kumiriria ndangika atia ndangĩũmĩrĩrĩka na hau niho tugaga atiriri ta aciari tiga kwenda kuga mwana waku ni mwega
tondu na mwana uria ungi no aciaritwo akorwo ni urona biu ni wagirire murugu akorwo na mutumia ri mwite umwire reke ngwire Kamau ucio ni muiritu ene turari kugura ina ni uramurehire mucii na turamwe thayo wona atwikania haha uria nyumba tutikanone mundu ungi kuria tondu ungituika kumagaria ciana citu iria tuciarite na thakame itu gucoka gutwike ki ariria mwana waku na niho njugiria atiriri gutire hindi kuritwika ati kwina Kamau riu ni wakorwo ndamuciarite itariho kiria twiranaga no atiriri macuthiririe kuma kunene don't offer yourself for as a solution reke mari guka kuri we wakorwo ni Anita nioke ndimuthire tondu no twinake nioke anjire mami riu haha turiri kurathi no oke anjire tondu in that ndari nyona ta intruder thini wa maundu make no wakorwo ni ndirokaga gwake kumuria ni ndakwirire ndingi haha mutumia onge araroka rucini tene ogatiricaga kakorire-ini ri agakonga thinacara cia orirwo ni toro thaa 10 cia utuku agakonga ng'ania muri toro na kani mwakenire ni gukigia na atumia mena urugari ugakiuria atiriri akwendaga gukigie heho nirona na agacoka agathie na ni egũikaranga ningĩ agagicoka kũrora ameta nĩ meiguire rĩu nĩguo twakĩmera atĩ to no handũ twakĩaragia ndũgĩtigana no ũkorwo atĩ hĩndĩ waciarwo rĩ gwĩteng'ũra ũndũ ũrĩa wĩ wama nĩ atĩ reke makũrehere makũrehera rĩ kuua mwana ũyũ wokire no ũrĩa waku with a lot of justice atĩ ũrĩa mũru ũrĩa ũreherio ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ ndũngĩkĩmera tiganai macokiei wega nyita muiritu ri ni ari nyitiro gukira mwanake tondu angikorwo muiritu uyu ni ndamuonirie ndi nyina ni ari hotaga kuka kuri nie na ni ari oya kiugo agakivalue ta mami mwega no anyita no angikorwo he undu ndamuonirie ati nduri nyina ri ona ingimwira kiriku ari gatigana ni gucira megucirite na murio no in the real sense mudra wakora nyina mwega matwarana wega uguo leta ni acokagiria nyina ngatho akamwira mami tiganiwe rurugendo ndingihotana naruo no anyita uguo koguo no tumathaithe atiriri onao injiri endagio na kuria nja ya ti Ngai Anita ona iwo igohike yegakiona ria na ithie tukionaga okaga ati nie ndi nyaciara we ngigeria gwathamia kanu uguo na ni meungumaga arecire ndenda kumuruma kimana uni ukone gutiri kigo angioya giakwa tondu ni ndatwikire mundu muthiagira kana ni endeirio that gospel mundu atonya mucii ndeto cia muhahi utigwo akorwo ni kuhoyaga thimu ati ni ndirahurira mwanake wakwa ati ni mutumia waku kayo kago igire ri mwanake wakwa kirio Eldoreti ni kwirutaga wira uyu ni atukagirirwo reke ndigukuhenia ciana ni mwathani ugucirira mwanake agioka weekend ni akona ni ekenda kwena mutumia na nigakikuria atiriri tondu ni athiire we ni gukihikio ni muruguo riu ri you are losing the battle tondu waciarire ciana nigetha cirere mucii na cirerere ciana mucii-ini ucio nigetha we uria wahotire gukorwo nawe wi muiritu ukirera ciana ciaku kundu na ikigimara ndukaingirire bare riku ona Ngai ndangigutwira mehia maundu macio ti mehia ucio ni wihia muru muno rekei tukuane wega airitu makamenyaga nie mamu itu no thie ndimuthitangire muthuri wakwa na mwite na marie na raini icoke okay buru ni jeto gicoke tondu nda tombe tuthi break ni ngwenda kurini atiriri you as a son rim ubatie kurugamira ha nigetha riri uhote gukorwo kirugama gatagati ka mamu wanyu na mutumia uria we uhikite because there is a role urabatara go play nigetha andu ayo othe mahote gukorwo magitwarana nake batha ni kwenda kuona atiri ndanona atumia ingi muno some of mother in laws ma decide marerugamaga na iritu aria mahikite thiini wa waki akaiga wewe wakwa ndie gute no mundu twi nake ni uriku tondu uria thi niho kiko giguthira those are the discussions gwenda to discuss hadiga tuteko tukiona hihi tungiota atia kunyitirira miciro nigetha hote guthie na mbere no na tugithia uguo no tukwenda gukorora kimuko aikoni ku ya thimu yaku inye *420# *420#
ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 thura kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 99 na wiki wikira ciringi 99 wikira okay star 420 hash uthure kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 wikira okay ututekire tomba tukirie oro hanini tu nitugucokereria thutha wa kahinda gatari kunene tuthie na mbere na kwibanga. Kameme TV. Tangu miaka ya zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende, mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe skiza tune yako mtazamaji, unabonyeza star 811 star 487 hasha. Unabonyeza star 811 star 487 hash uweze kupata penzi kama skiza tune yako. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya star 811 star 227 hash. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Thank you very much kwa gucokeria ngatho cia manyamo no tondu tonete mwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga guku ni gwa Kameme. Turathi na mbako tukiaria horo wigie ihiko citu nira tungihota gucokaniriria na njira njega nigetha twote gukorwo tugikiona generation na ruciaro ruothe. Ni njui mundu oro wothe no ende gukorwo akiona ruciaro rwake na ruciaro rwa keri na rwa gatatu na rwa kana. Tona mandiko maigaga kurathimwo kiu nikio kirathimo kiria kinene muno no cio niguo tongo gikorwo winamo. No na tugithi na mbako tuikane gutikiaga challenges cia nentea na nikio turathi na mbako tukeri horo wigie uhoro wa nyaciara na aria othe murigicaniire mathaindro na andu acio angi nimo turathi na mbako twatifati tie guikarania ithuothe na gitio na njira njega. No mbere ya tukinyite hungurikania ati mundu rathi na mbako gwitwira ni turamunengera kanyamu nigetha ikare ebangite mundu rahinya star 420 hash star 420 hash acoke thunde kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 99 na ekira ciringi 99 ekira okay. Ndenda kuhe mundu to Kevin Gitau wi mwega? Ndi mwega muno. Wi mwena uriku wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndi mwena Murang'a. Riu ni ukuinyite star 420 hash? Ni nguingirite kuo. Wahota na mbeca cigana? Kaitagia na hwaini mwega muno ndagia 100 ria twendi. Congratulations. Kaitaigua ngenete muno mweri ucio ndwakiambia na miaki muno. Maundu maku ni marungara?
Wega muno ma. Family yaku nĩ kũgĩa thayũ? Kando Wega rĩ? muno na mũndũ ahote gwĩka maũndũ 1 2 hapa na pale. Nĩ na family? Family ndĩkĩrĩ onayo, no korwo nĩ ndiĩthiĩte mũno nĩ hĩndĩ ndĩna mwaka ũguo. Kĩhiko-inĩ? Ĩĩ. Nĩ ndĩ ũrahikanirie? Ĩĩ ndikarĩte mũno. Ĩĩ. Kĩragũtwarithia atĩa kĩhiko? Tũrathiĩ o wega. Ĩĩ. Ĩĩ nitũ twĩna mũndũ haha. Nĩguo. Na nĩ waigua rĩu nĩ ũtuĩkĩte mũthuri? Ĩĩ nĩ wega mũno. Gakeki no ũrarũma? Ĩĩ. Ũkĩrutanĩre na ũkĩrute wega nĩgetha ũgũciare maitũ kana ũciare dadi? Akĩrĩ guo. Thank you very much Rothi na mbere na kwĩbanga. Ĩĩ nĩ na inyuĩ mũrathimwo mũno kaitaigua wega mũno. Nĩ wega. Haya. Thank you. Ucio nĩ mũhotani witũ etagwo Kevin. Na ahũthĩrie ahinyire *420#. Acoke ekĩra ciringi 99 acoka athura kuma box 1 nginya box 6. Athura kuma box 1 nginya box 6. Ekire okay. Sometimes kĩrĩa tũma igue tũkĩũria andũ taya ndagĩtarĩ maũndũ mekuo. Toguo igua kwĩna maũndũ mekuo. Naiguire mũhunjia ũngĩ arahunjagia kũigania atĩ rĩu andũ nĩ mekwenda kwĩmenyerera mũno nĩ tondũ anake matienda kũhikania na airĩtu matienda kũhikania matukũ-inĩ mao. Na no Gen Z moigire atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũrĩa mũritũ mũno nĩ kĩhiko. Na tũnyamũ tũgũkuaga tũkĩgweta haha ũguo mũhunjia ũcio ara-describe akaiga atĩ ũrathikĩria mburoti rĩrĩa tũrengi tũraragamba kũu ũtukũ. Ũcio akarumia we ũkĩra nake enda kũhoya ũcio ũngĩ akarumia kanyamũ gake ũtukũ. Kaka ũtukũ. Back to our story, you know, as a man, weri umenye kwĩna mathainũrũ mathoga mutumia wa mũriũ. Na no menye mutumia ũyũ warehe kwanyu rĩ, wamũrehe kwĩ your sisters mataramũĩ. We nĩwe waũĩ kũrĩa wamũruta, woka wamũintroducera your mother, woka wamũintroduce thĩinĩ wa rũrĩra rwanyu, ona rĩngĩ wamũforce athiĩ kanitha, wamũruta kanitha ĩrĩa arathomaga, wamũforce athiĩ kanitha ĩrĩa ũrathoma, na rĩngĩ we ndũmĩthiaga. What is your role gutigirira atiriri mundu ni atuka connected wega no amuintroduce wega no amwafam thĩinĩ wa family ni yanyu? Nguga maundu ndwe ni ndi muhunjia. Kiambiriria igiri muhari wa 24 ugaga atiriri koguo mundu rume aritigaga ithe na nyina akanyitana na mutumia wake na magatuika kindu kimwe. Ni njiriga kugo haha Ngai ndari handu ahete mutumia wira kana watho wa gutigana na mamu wao na baba wao. We nĩ wotũmaga mutumia waku wĩ mũndũrũme ũmũhe gĩtũmi kĩiganu ya gũtiga mamu wao, ya gũtiga sister ciake, ya gũtiga brother ciake. Nĩkĩo no ngĩikania ũmũthĩ no ahũragĩra mamu wao na baba wao every day na kwage kũgĩa thĩna. Nginya rĩrĩa akaigua nĩ ndagĩa enough security with this man atĩ rĩu no ndigane na andũ aitũ biũ. But you as a man ũkĩambĩrĩria mũciĩ ũyũ ona akorwo mamu wanyu aikara mwena ũrĩa, ũhoro wa kũroka kũnyua cai na wahoro marufuku ni Bible. Tondu gutiga ti kuga ni wa na githungu ti abandonment. Gutiga ni kuga atiri ni you have left, you have left. You have not abandoned. Ni kuga atiri ni turi onanaga no kuri maundu twekira kindu gitagwo boundary. Kuguo mundu rume ni akona wira munene muno thiini wa marriage. Na ndakwirira angikwira atiri ni Bible yugaga atiri mutumia mugiri akaga ki nyumba yake na moko meri. Iyo ni Thimo 14. No material ni cia muthuri. Muthuri ni urehaga indo cia gwaka. Number 2. Hari undu njiraga andu riria hau kiandeka uga atiriri ati ndauga koguo ni Genesis 2 verse 24 no thomagwo hindi yo hiki. Koguo mundu rume aritigaga ithe na nyina akanyitana na mutumia wake no magatuika umwe. Therefore a man shall leave his father and mother and be joined to his wife. Endesha mutumia ndari ndeto ciake iraheanwo handu tondu riu wewe mundu rume ithiwe tondu were Anita haria wahikiire ri we ona ndwari na mibango iyo ni mundu wa ukorire agikuiguithia nie ndira gwakira nyumba njoke anganjike atia anga riu nie ni ngukuonia ikeno ugatiga andu anyu na keto ni endete ikeno agithie ona mwana ndauga tukabotigera thutha thiro aiku ona mwe oigwa magitangatho itura missing atingania ni ona ibat amwe morire athi agithi githii na umenye ngui ciendete kumba ire tu thutha akika ginya ngui yao we waikire na ngui yanyu ucokie ngui ukiracia gucoka thwathi kuitha na ndingiuga kuria mutiga na wathiuria no gukugera akugandira uga muire tu kuria tigwo tondu meri gwetatu
Riu igaikũrũka na hau kĩande kauga atĩrĩrĩ, mũndũ mũrũme ũcio na mũtumia wake marĩ njaga na matiaiguaga thoni. Let me tell you what that means. Mwanyitana na mũndũ rĩ, andũ aingĩ harĩa magũagĩra rĩ, nĩ atĩ you don't discuss about your mother and my mother. Tarĩu niĩ wakwa ndamũria atĩrĩrĩ, kũrathimwo nĩwe tondũ maitũ nĩ ahurũkire. Hau reke hure tondũ rĩu rĩ agũtirĩ kĩrĩ mbara, but that was on a light note anyway. Tondũ nyina wa mũndũ nĩ wa bata mũno na nĩ very valuable. No gwĩka atĩ na hurũkano itu wake. Rĩu rĩ andũ nĩ magĩire hau herwo marĩ njaga rĩ, tiga gweterera ngamenya ndigagĩire gweterera mũtumia wakwa Pauline akamenya mami. Rĩu kũrutanĩra nguo rĩ, to kũrutanĩra nguo mũgĩkandũrana nĩ kwĩrana maũndũ nĩ kwaria maũndũ na mami wa mwana nĩ mwega, she's my mom, no mweri wa kanana he ndaimono emunyitaga eho nĩ ũkana kaũgũrũki keho akarakarĩra andũ othe na wona arakara ũguo rĩ mweri wa mũgwanja rĩ wa kanana riũa rĩa kana rĩ agakorwo your best friend. Mami rĩ ona wa muona ũguo rĩ he maũndũ make tũtarĩ twatheria wega, nĩ mami witũ no nĩ tũrĩ gathĩna gaka na gaka. Mami rĩ haya sister yakwa wa muona ũrĩa wonire rĩ nĩ anyua bangi. Uze nĩ anyua bangi na anyua thaa kenda ũyũ nake rĩ nĩ ekaga kuga njaga nĩ kuga atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ ũndũ ũkanyita by surprise ndoka mũciĩ ũyũ. Ng'ania witũ wa muona rĩ nĩ mũndũ mwega mũno thĩinĩ wa family itũ rĩ, ng'ania no nyene mũiguane tondũ nĩ mũndũ mwega. Ng'ania nĩ arĩ wĩiru ndakenaga tũgĩtherema, you know, and that is the reality of life. Rĩu wewe mũndũ rũme rĩ wĩna responsibility ya kũhingũrĩra mũtumia waku ngoro maũndũ ma mamu wanyu. No rĩu arũme aingĩ ũiguaga manjia wana atĩ niĩ reke ngwĩre niĩ wanjia kwaria cia mami rĩu nĩ twaumanwo. Na ithuĩ tũrio nĩ maitũ mbatha totinie ũrakĩrega kũhikia maitũguo nĩkĩ akorwo nĩwe mwega. Niĩ ti ndiroria niĩ mũtikauge nĩ maitũ mbatha ũri niĩ ndingĩũria ũguo ndĩ mũhonoku nĩwe wĩna ũhoti ũcio. Nĩkĩ kĩratũma wage kuga maũndũ makwanyu tene as a man ũire mũirĩtu atĩrĩrĩ na gũthiaga ona gwitũ woka. Koguo mũndũ rũme ena role ya mbere na nĩkĩo njugaga kĩhiko to kwĩtana sweet na baby no rĩa ngagũkugithia mbu. Actually ona andũ aingĩ mangĩũrio na gĩcagi tũtĩiguire tumĩte mbu yaiguithagio andũ makĩrũa mbu ici ingĩ andũ maraiguithania rĩ ona nĩguo ndoragia andũ hwaĩ ndoragia thuri kaĩ gũtene gũtarĩ mbu gũtĩruga mbu nĩ ũkũria ciũria icio na hau no mwena ũrĩa ũngĩũria ndari batha nĩ kwenda mũthenya ũkanjĩtĩkĩria ngũria ciũria kana ũkandĩkĩra wapa no akwĩre ake no wa mĩaka ĩyo. Rĩu rĩ maũndũ mamwe rĩmwe twaragia rĩ nĩ maũndũ ma wana, he maũndũ marĩa twagĩrĩire kũigĩrĩra metha igũrũ na tondũ tugaga atĩrĩrĩ etagwo mother-in-law nĩkĩ kiugo kĩu mother-in-law gĩakoinirwo kuma kĩ this is not your biological mother. Harĩ law ĩmũnyitithanĩtie he watho wokire, koguo he mawatho etagwo mother-in-law, brother-in-law, sister-in-law, ona ũngĩmwĩta father-in-love, mother-in-love nĩ atĩ the real word is tũmetaga mother-in-love na father-in-love tondũ nĩ mokire matuonia wendo. Nona rĩu tũigua atĩ rĩu law nĩ yehera maũndũ marĩa tũtwanĩte rĩu law nĩ yeherete nĩ tũhotete kũingĩrana tondũ haha to mũndũ na mũndũ ona mwenda na mũrĩ inyuĩ nĩ mũtuĩke kĩndũ kĩmwe rĩ harĩ family igĩrĩ cianyitana. Koguo rĩ rũĩ no rĩ wewe mwanake rĩ wagĩrĩire kwamba mbere gũ set standard na kwĩra mũndũ waku 1 2 3 mani mo maũndũ marĩa njũĩ mama na arũme aingĩ makĩnyonia mĩhaka ĩrĩa ĩrigicĩirie gwakwa good haya wauma hau wewe mũndũ rũme rĩ ũcoke wambie gwĩkĩrĩra mamu wanyu no nginya ũmwĩkĩrĩre tondũ mami rĩ nao rĩ rĩmwe nĩ mendaga mũno na matikoragwo na ũru tondũ ũguo Anita uga atĩrĩ onake ndangĩthũra mwanake wake akĩhikania na to kũhikania ndangĩthũra akĩona mwanake wake nĩ ahikania na ehe thĩ. Ona kwĩna angĩ mamenya o nĩ mũgũrũki kũmũnyithania to kũmũnyithania na mũndũ eni na kwanza watuthuraga ũtukũ mathainĩ wetu na nĩ eni na nĩkĩo kũiguaga Anita akiuga ũngĩkona kũndũ ũramũkĩrwo nĩ andũ othe ũmenye iko shida wĩ mũirĩtu so Ngai karibu ati ũigua gĩkĩnya ũkĩra atĩ gũkũ tũtirĩ maũndũ maingĩ nĩ mũnyite ũgeni andũ othe nĩ makũnyita ũgeni na nĩ magũkenereire othe hapo iko shida
kuri mundu wagĩrĩire kũigua ũru kwamba kũigua ũru tondũ rĩrĩ source yake ĩrĩa aronaga gĩa kũrĩa rĩ nĩ eka atĩa nĩ ahutio rĩngĩ sister ũrathomithagĩrio mwana nĩ mwanake ũyũ kuma rĩkĩ university rĩ nĩ amenya no mũirĩtu nĩ oka kũhinga mĩrandi ĩrĩkũ na ndũkamũmene tondũ nake no harĩa arakĩonagĩra gĩtoero mwathianga na nĩkĩo njĩraga andũ rĩu rĩrĩa mwoyana na mũndũ rĩ tondũ njugaga to mũndũ ũcio wahikia nginya mathĩna makwao wahikia budget yakwao na biru yakwao koguo wĩ mwanake rĩ ako nĩ ũthomithagia mwana wa sister yaku kana kabratha gaku karĩa kanini rĩ ĩra mũirĩtu ũyũ na mũiguithanie atĩ niĩ ndirĩkĩtie gũthomithia mwana ũyũ na agreement itũ na baba na mami rĩ harĩa merutĩire manjĩrire na niĩ ngatwarithia gĩthomo kĩa mwana ũrĩkũ kĩa mwana ũyũ koguo hatigũkorwo hena kĩ hena mbara rĩu ũcoke ũthiĩ mwena rĩu ũrĩa tondũ kũkĩra andũ makĩhikĩte andũ ũrĩa ona makona na ihinda iritũ mũno rĩ nĩ andũ mĩthemba ĩrĩ nĩ mwanake ũrĩa waregire gũtiga tondũ haha nĩ gũtiga mũndũrũme no nginya atige na njugaga ũũ 90% ndikwenda kuga 100% 90% ya anake arĩa maragia na manyina kuma mahikania mĩciĩ yao ndĩkoragwo thayũ no 90% ya airĩtu arĩa maragia na mami wao 90 nĩkoragwo na thayũ mũnene mũno atumia airĩtu arĩa no menye mũirĩtu angĩthia ona endete mamu wao atĩa one ũrĩa ũramwenda na one nĩ akwĩhoka we mwenyewe akiragĩra mami wao unaigua mami wao akiuga mũndũ ũcio amũhikire nĩ ta mũrogi tondũ nginya nĩ mwari wakwa nĩ angirĩire tondũ nĩ aigua atĩrĩrĩ nĩ ndagĩa na kĩndũ gĩtagwo security I'm secured with this man twana tũrĩa ndagĩa na tuo rĩ tondũ mũtumia angĩanjia nĩ wanjia njohi nĩ wanjia kũrũra ndũrĩ mũto ũtarĩ na mũhiki nĩ ambagia kwaria na andũ tondũ atumia nĩ matũragia ciũria bane mũno ingĩkua na ndiũĩ ciũria icio ciumaga kũ mũthĩ ingĩkua rĩ no ngerera ciana ciakwa ona kĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ atumia maita maingĩ nĩ kĩrĩa gĩtũma atumia ona mende makĩrwo mũno nĩ athuri ao some of them rĩngĩ nĩ makorwo mona to gũthiĩ ti some all hau rekereke ũrĩ hau ti some cokera statement yaku cokera ngũhũrĩre ngengere cokera ũkugaga atĩa atumia ingĩ mũno my sister mũthuria bake tondũ bora rũrĩ gathiĩ na nĩ kĩndũ kamwakĩra ikarage nja makorwo makĩũria atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ rĩ ingĩcoka gwitũ ĩ a brother ciakwa mauge ndoka kumatunya mũgũnda na ciana ici tondũ no ũmenye we as a brother mũndũrũme no ũmenyaga kũrĩa agathikwo mũndũrũme tu nĩwe mũtumia gũtirĩ ũmenyaga kũrĩa agathikwo tondũ ona no ũkorwo hikĩte gũkũ ũmũthĩ mũthuri ũcio akue wone mũthũngũ ũthikwo Britain tũigue mbatha kũrĩa Netherlands citakio kamemenyi so rĩu mũtumia nĩ akoragwo akĩenda kũmenya atĩrĩrĩ the security of my future of my children ciana ciakwa ithuĩ arũme tũthiaga tũkĩnyitaga ũhoro wa ciana ũrĩa tũrakũra tũtinyitaga haha kĩambĩrĩria ũhoro wa ciana ndũkoragwo ũkĩnyita mũno ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ noguo tũthiaga tũkĩnyitaga koguo mũndũrũme ena wĩra mũnene mũno na nguga harĩ hatari ya andũ erĩ mũndũrũme ũtarĩ watigana na nyina tondũ maandĩko mauga a man shall live na tauga live ti ku abandon ti kuga rĩu ndũrĩaragia na mwanju ti kuga ndũrĩmũrũgagĩra ndawa no matua maku rĩ ũgĩkorwo ũikaraga kũu mũciĩ rĩ mũtumia waku mũiguithanie tondũ ta rĩu gwitũ ithiĩ kwenda gũtwo hai gĩcagi gwitũ gwĩtagwo na Tegithi Mũrũngarũ kuma hau nĩ kĩndũ ta kilomita 4 gũthiĩ town center tũngĩiguithania na mũtumia wakwa handũ ha oke tũikarage gũkũ tũrĩmena nĩwe kwendia taũni rĩ ngwĩra nĩ ndĩraigua niĩ ndigũcoka gũikara gũkũ tũrathiĩ gũkombora taũni tondũ nĩkuo tũrĩrutagĩra biacara rĩ niĩ nĩ tũiguithania na mũtumia wakwa we mathĩ to nginya ũnjĩtĩkĩrie tondũ rĩu ndĩna bamĩrĩ yakwa rĩu matua makwa nĩ makwa no rĩu andũ aingĩ maiguaga reke nyamenyerie na mamu tondũ nĩwamenya kaingĩ nĩ niĩ njĩkaga atĩ nĩ niĩ kamaga rĩu rĩ no nginya ũmenye atĩrĩrĩ rĩu nĩ wagĩa na mũciĩ waku nawe so that is number 1 atĩ rĩu he matua ũratua rĩu na waya nĩ twaka area ĩmwe rĩu we nawe wĩ mwanake rĩ ha no nginya ũhote gũcetera mũndũ waku mũcetere na niĩ njugaga atĩrĩrĩ korwo no kũhoteke rĩ tigai kũgĩa mbara na mamu wa mwanake ũcio tondũ oguo maitũ mbatha ugire rĩ mũtumia ũcio nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno kũrera mwana ũcio na kwanza Ngai agĩkorwo nĩ akũiguĩrĩire thogĩ kora mwanake ũtarĩ ngoma nyingĩ ũragũteithia rĩ nĩ wagĩrĩirwo nawe kwĩnyihagĩria tondũ rĩu na tũtũire tũrĩmwe nĩ tũroka na mĩaki mĩingĩ mũno karoka kegũrũkĩtie gatirĩ ndakwĩrwo koguo mũtumia ũcio rĩ nĩ wagĩrĩirwo mũhe gĩtĩo no mũndũ ũrĩa wĩna wĩra ũrĩa mũnene mũno controller
Urio control between the mother, the father. Tondu ithu athuri tutire thina muno. Amathi nio makinyagira ndeto muno. Athuri tutikorwo na mathina muno. No urio control even the sisters, it is the man. Undu wa mwisho njire mundurume. Mutumia waku ndabataraga protection ya andu aria metagwo external forces. Ati ma boyfriend matene tuthuri turia tubani twaitura atumia aya ni moyo kudiru na tundu tuu undu uria utishaga mutumia tu ni kudiru na mamu wanyu tondu atumia ingi akona irumini akoragwo ebangite nacio ona Anita wamwona hatiga ni kuhonoka ri ndagite handu gakundi aigite agikuigirira makoro mandu ma yitheri kigandu no riu nona ndagita mathaino riu tuthuri tu tungina guku barari ni akudiru na kondu uria wothe ona ma boyfriend no, the most confusing part is how will I deal with this mother, how will I deal with your sister, how will I deal with your brother. Uyu ukage murevi akauga guku ni kwa brother yakwa okire gutugia ni brother wako ni bro ithu twirika gutwe case teo ona nijira kuona mundu akuite andu magoka na njariria andu haha mundu ucio ekoni ahikirie mutumia ucio ona akone maragianaga kana ni mutumia ucio wa muraga niwe uroya raikara nake wake tie gutwira ati hi uturona tari uroragiria wa brother kari nyuma muikanirie ucio niwe muka na kwanza ikwena ciana ciake nike brother yakuragwo ni matua maria atuire reke matua ti mutumia wa muraga wagire kuga ati matua ma my brother ri ni mo meka atia na riu tukumutiga tondu ni ukoraga andu ni marahe ari angi stress muno so wewe mundurume ni wohetwo power and na mundurume wothe ajigue mutumia waku ndarabatara security from external enemies nio yathuri ara makatiaga tuiretu na tutumia turia tuyangi tura ona ari akuru ni moyo uria madiraga na andu acio nio kudiru na andu acio ngiothe andu aria arigagwo ri kudiru nao no mami wanyu na family yanyu tondu ni arigagwo ni irumiria angirumana na kufarari ndangimaruma so you must stand. You have to provide no nginya urugame hau we baria no tigie na njugaga atiriri ngirikia wikire kindu gitagwo boundary na boundary yothe muhaka wothe ri ni uri kindu gitagwo kihingo Anita riu wewe muthuri niwe umenyaga atiriri ndekira rugiri haha rwa mami rukoragwo haha kihingo kia mami ni kiria kihingo kia brother yakwa ni kiria na he brother njikirire rugiri na mwena wake ngekira thitima tondu ucio angihitania akuhiririe family gwakwa ni kwa haragana koguo ucio ni eragwo stay away mami na kahingo gake ithuĩ kana turanyitanira sister ciakwa na brother onako tuikara compound imwe ri nie ndimekagirira ki kahingo kao ti ati ndekira boundary ndinatigia ni ndatigia kamwanya magiuka gwika atia na akohe kindu kingiteithia na giguteithia families nyingi ni boundaries na mutikendane muno nie njugaga na ti na uru maito batha mother in law na daughter in law ni matige kuingirana muno ni hagia ka boundary tondu kuingirana kou no ku umwe wao akahuthira kuringa uria ungi ki ni ugwitikaniria nake ni nguga atiriri na Anita ndeke mudagitari batha Anita ndenda wiciria atiri we wita mutumia wa hikari tondu we yang expectation ciaku gatagati ka muthuri na mutumia nicio ndenda utwire no ni ndenda kuigua batha uria ku horo wigie kuingirana ku uguo buru arikiriria he kaundu konekaga tari ka natural law ka ungirora wega miciiri anake makoragwo me ndugu muno na manyina the nature very natural na wairetu ni ona no wone airetu marahitania na nyina makiuriria ithe magekata makiuriria ithe ukona ukona mamu wathukite muno na kairetu mani we nuragia baba muno ona guo riu agiaga thina wa riri nwaigua mwanake aria mena ndugu muno na nyina arite na no arite angienda tondu ningikorwo twi ndugu muno na mwanake wakwa na ni agia mutumia wake ri githe tongitigira mutumia wake space ni ukuhota riu ni hoto urimu waga ungiaga gukorwo mutumia mugira turirwo athondekaga muciĩ wake na moko make ni ukuremwo ni kweherera na niho mukurania na muiritu uyu tondu muiritu ura expect atiriri ni agia muthuri na muthuri uyu ni maundu mao riu mabange no muthuri uyu ri akeiga igoti uguo ba kurora kwa nyina
riu no gakiria tirikani na akiri na munyaka ati akiri na thuri eri riu ena wake muri ari wa ni ne njugaga atiri to ni ndi anake akwa ni ndi anake aya na ni he ni kaundu ni nderire ngore yakwa mundu ndekuria gwakwa muthi Anita agere gwakwa arie waini ni ukuria umwe no rucio wokira ku ni ngakuria kana gwaku ni irio gutari tugiteithie rucio karia riri guoka na mutumia waku muke murie wa gatatu ni mukanjira riu mutirahota kwigurira irio tondu riri ndingitikira ati andu riu matuikage ati marigeragira gwakwa makaria magathi toro onako matire maragia twana no muhaka manjiririe kwivanga mucii wao ikare wega mundu matikuhetania na mutumia wake akageraga gwakwa akaria kwa mami agathie toro to matiraraniria na muka ni itakiri muka ndathi kuria maiguithani na mutumia wake undu ucio ingiona gwakwa gukinyaga hau no ni moyo ku gwatho koragwo hana atia watho koragwo hana uguo ria mbere ukocere no ri no hune ria keri ukainake ria gatatu munjire niki mutai nakio kwa ria karaba kore uhingite witoro mugirumaniriria ni tukuhinga tondu nitirete riri ona inyuiri ugacira ikwanyu na ningwenda mutumia uyu amenyage atiriri ni agiri na responsibility ya kura muthuri ucio twitu nake ni wake na mwakorwo twi kundu kumweri ni tigaga guka gudura gwakwa ti thibitari mundu ni arora ne gwake mundu ni ati waikaranga ndathi kurora mami uroga gudura ndiki uroga kumurora kiroga kurora na ndu ni dio ni kia kurite o mai ati gwa kuti thibitari ati okira saa ati ni hospital visit ati handu hamanyihie hwaĩ na mutumia wake aroka gwakwa ai turanyihia hwaĩ na muthuri wene niki tondu for one nitagire kumenya riu ni muthuri wene na riu hau niho atumia ithui tugwagira ithi ndienda conversation na mwanake uyu na niyo kwanja wakorwo ni wa wira na kana ni wa biacara ikinya thaa 4 andu ni makome niguo riu tondu twahuthira nake mathaa meri na nuthu gwakwa ri gwake mari ari na mutumia wake riu handu hau haria njiria gutuma tugie uru na mutumia uriku akonaga riu mami niyo ire muthuri wakwa magĩtinda mutumia umwe kwarokirwo rucine tene agikiuga oka kugeithia murio na agikiuga riu atego ni saini muhiu riu mutumia ucio amurithia atiriri na no twakionete tehia no tekite wega no ningi no ahauthirite uge wake amuririe mami kana thaburia nene te ya kurugira athuri eri riu wakwa anyue cai gwaku na waku anyue cai okuo nona riu ikiugo kiu ti kiega no gwiciria akinyitie muiritu ucio ki ona-ini however ni njugaga o Anita ni wega tu kuririkanaga ona we ndui ugikoroka hana atia tondu kwi mundu ni athiaga ukona mundu ari mwega muno agikuranga ni anjiririe kuhana mundu wina haranio ona we ugikura ndui ukahana atia na kindu kiria mundu ahandaga ni tugire ni ekaga atia ni wega you exercise a lot of tolerance towards your mother ni uru muno guikaniria ciugo na maminya ciaku tondu nama tiga mutumia ucio ne muguruki kana ahana atia aciarire mwanake uyu gutiri kindu kingi atumire guke guku koguo ni wega kumenyaga atiriri ingikorwo ni tukuhaniriirie na mathai no ndamwika undu ni wega kwehera we tondu we na ugiehera we mweherere hindi ria tukinyaga kugia na taru ni muigua ni nduta wira na atumia ndigwa na ni ukoraga mathai ndo ni wandigwa na muka wa murio no wandigwa no riu acio ni atumia eri andigwa me muci umwe no ukore mutumia umwe mwega muno uturaga aroraga mother in law tondu hindi ria hihi murio ari muoyo ri ni okaga ringi akagurira nyina kaburana koguo ni akiraga akeririkania korwo muthuri wakwa e muoyo ni angiagurira mamu wao kanyama na tondu niwe mutige mwithithiri niwe ungihota guthie kurimia no kena gacukari kuota na gatondu gatingi gaikari aruge gacai na nengererie nyaciara we no anyita in that day ugukora mutumia watura na thayu tondu mamu wao ari aragio maundu mega mutumia uriku ni wega na iritu acio mamenya ati bara nyingi tondu nama
ni njui ni kuri atumia oru muno mahana vangi na njege nitukanitwo na ono ngimwika atia ndangiagira na ndangiona wega waku ta tota-inlo no ni njui ni kuri airitu ega muno matororitaga andu ariku na it is the best to do. The worst you can do ni gucokaniria na mutumia uyu ni gucokaniria na mutumia uguo no uri ukuritie mwanake gwitwo Buru ni kiratuma we uremwo ni kwaririria tondu akiraga kona atiriri o aranjoire ndi mugima na ndoi mami uri ari metia githondeka no kuhingo mamu wanyu agikurera gogagituika wake tene na tene timurumereragira areraga nigetha kona mwanake wake mugima na niagia mutumia na niagia ciana tondu that is the joy koguo ri Bull agirire arugame gatagati endie cera njega cia mamu wao ona ako mamu wao ni aguruka from time to time ahote go control mutumia wake matikanagie na handu meka atia ma crash amuiguithie ti mutumia urona moru uguo wi haro uguo niwe wanjiarire na ndingimucenjia tondu naguo tariu atumia aria maciaritwo marerete cianake na matiri na thuri ingi matiahikite at all ni akorwo na attachment na onaga tari investment ekite mwana uriku amenya uria athomithitie ndomenye ngiguongere point hau ri akoragwo o hindi ona kawira ri thutha wa guthomithia ri one ni ndi waria agathie akona riu hindi yo niguo ona muiritu nake akithithuranite atia na uyu ndagagitunywo ukona ndagika na nuthu ri ona atakire nyina kanyumba ri ni agia mundu na it is okay tondu no ihinda ria Ngai ria gikinya hau riu niho mundu ugwitwo mwanake uyu agirire kumenya ati baba kwire ndi munini na tureretwo ni mutumia uriku ona wako ni ndagia mutumia na ningumurora ri ndigakihane ni mami ndarekia ndigakireke ndamurekaniria na muiritu uyu uri arienda kumwira ati gaturi kanyamu gakwa ngiona tondu riri he kindu gitagwo kirathimo nakio nikimurumagirira she might keep away ona no akiri ugu muciari na igenda kamutanga no Ngai ni investment irekire ha nigetha muikare uguo wega muikare wega koguo ona muiritu uria mwega wahika mucie ni agirire kuririkanagia muthuri we na ndwerega guthi kuona mami akira maitu guo nyumba nona tondu nawe kaundu kau anitarika kage gukorwo ndagiciarire wina tuhina wina tuiritu ona ako wina kairitu ri ungikireherwo ni undu wa irathimo cia Ngai mwanake urera muka nitugwakira mami wanyu na nikuhanite uguo koguo tutikarigana korwo ni nyonete uguo ni mutumia wakwa no wani pushire kwakira my mother no igure ngiuga hindi ya house ni ndio na gwitu gwithina by the way Kenya behariria ni ndio na kwina thina ni ndio na kwina thina fatio ndumura yari project ya ona watu twara tugathio ku tukarora tukona ndui na mutu umwe na riu ni kundu kuhana kwa MP well done wina mapi ona kuroma mwanyu ti mwego na hanini ona ge gutamuka kiugo gia kurathima mwiritu ngoro yake ni kuri Ngai uria imatu-ini urathimanaga eguturamukinyiirie kirathimo kiugo na no mugakirwo no murionaga ciana cianyu cikimutwarithia wega ni undu ni murumirirwo ni kindu andu matikanariganirwo ni hau ni mwageithio ni Bishop James Kamura Bishop ni tugeithie muno na igande mugeithie muno makiria na ngi muno marathi na mbe korwo magitwandikira haha uguo na ikorwo hau na Njeri wa Gathuri kura bũrũri wa Dubai gacokie ngatho cia mwanya muno tondu gutwana hamwe na ithui na aria othe marathi na mbe ko magitwandike tugacokie ngatho muritagwo Mwangi wa Flora abikora mwena wa Mombatha na mundu gwitwo gugeithia gugwamba wikora mwena wa Sagana na mwena mutumia waku gutorucie. Thank you very much, asante sana na ngurikene wetu urathi na mbe korwo guturira kwina mbeca tukunengera thwakainde gatari kunene ko ni gwitikira kuinya *420# *420# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 thire kuma box 1 nginya box 6 wikire okay na warike wikira okay maundu maku mothe ni meguthi na mbe kumarumbuitio na njira njega. Mundu gwitwo Anita tukwite expectation yaku we mutumia waku wa hikari expectation yaku ikoragwo riri kugatagati ya relationship we mathainu ubati gwikania nake we ukoragwo niki ki ukoragwo ki expect kuma kuri we atumia nini makihika ri ni marahika mena maundu meri he mundu hikaga ena mentality mathainu ni oru koguo kinya mathainu agithi kumwariria na sisters in law ena mentality and already ena mentality
tiega koguo uria ara deal nao maitu arokaga kugeithia aroka gukugeithia wiri ndi gucokia uru tondu oi andu acio in-laws ni oru hena tuiritu turahika tuhana uguo hau ni ngwaririria mother in-laws ati mother in-law akageria kuhuhiriria kairitu gaka kanyite raini ya muci uyu wao no gatinyitaga tondu meciria mako gakihika kuu hakiri ciako nikoi mother in-law ni oru haya ningi ungiakahika kundu ageciria sisters in law ni oru koguo nginya riria moka gwake ri akorwo akiwa ni mokire reke nyone kana ni mekurara reke nyone mararia ndeto cigana koguo we muiritu munini wike hiko-ini ri wiyuragia ati we muhitiria kana ni kuigua wiguaga ni kuhitanagirio tondu he mundu wiciragia ni kuhitanagirio agaturaga makaga ariraga augaga. Number 2, he mutumia ningi uhikaga ageciria riu muthuri wake afatie gute andu ao na njiraga atumia atiriri aya nini ugiragia mutumia mamu wa muthuri ateithio na mbeca icio nduri heo ndungiheo bethe ndungireo okorwo ni aramutumagira 2,000 taru he mutumia joy waroraga thimu akora message ya M-Pesa itumirwo nyina wa mwanake magakorwo ni cira na tondu aroria 2,000 icio 2 itumirwo onaga gutumirwo ndakuneo ciaga kuneo mother in-law iguthi heo muhiki na kuuja koguo na kaba mamie agiteithio ugiteithike no na tumia ri magakorwo ningi ni marenda ningi guthondeka the mother in laws ningi ni marenda guthondeka kihiko muno magathie overboard ukakoraga atiriri muiritu ni ahika mutumia ni arenda kunyita kairitu gaka kahika guko na ningukahe mawira makwa kandoragire no na tondu karakurorera nita kuigirwo watho niki ureka ni winukire niki utanagithie kurora kuria niki utana ruga kona ningi atiriri ni uheirwo responsibility njega no nduri na freedom ya guikara muci ucio tondu urarorero nginya mathaa mara kinyo wagira kumura mathi ni ngugeragira wira-ini uri ora akamwira sha mutumia muhiku ndafatie gukorwo agika no gugu gakora mutumia munini ri ni araikanirio athi kwira muthuri akamwira atiriri riu ri ona fatie ucokerie mathi ngatho ni akunyitire wega koguo ugakora muthuri ni arega kwaririria mutumia wake thini wa gikaro kiu undu ungi he kaundu mom augire uhoro wa family tree ni ndenda gugacokera kau ni tondu atumia nini ni oingi meke hiko-ini family tree ri no ukorwo wi family tree ni urenda yonekage father mother children no family tree yo ri ni mother children father ni ngahukanu ni branch already negwite kana ya mother negwite ngauga atiriri ciana iria turakora tha ici cie so spoiled ni kugeria gukura in a family tree ina mathina oho nyingirire mother in law ugakora atiriri erutire riu ningi ari orufio erutire ari ukaga kunegenia ithe na nyina ciana ikeiguaga koguo ciana ireiguaga ati tunaenda kwa shosh makauga staki tondu moe cucu mururu muno ugakora cucu uyu ndarenda nginya guikara na ciana ati ciana ni ikwendaga gucera gwa cucu no cucu uyu mathi gucera ni ta guthukuma ningi arathukuma na ciana ici ciana ni citwarirwo gwaku mam wareherwo twana no muthenya ni urihuraga gathimu kamera tumaikanyamu ginya wirage twana tu ati unaona mama yenu hatumikitu na vile tunapika chakula mingi koguo ciana icio ukwambia gutuma ciuriwa gwatiriri ni cucu ni atwendete cucu ya ngada twendete ningi mother in law hari onangi me category nyingi muno urakora mwanake wake ri ni ari mutumia mwanake otore arume no nginya mundu agikora ni agwire magerio ni tiga buru ni ndukanjikire hau tiga buru ni ageire muhiki tiga buru koguo wa itari eho udangiaga urakora magerio ni mandu othe ona nie njikira ndakoragwo ni maguta maria haria tinda no mundurume otarume aria angi ugakora atiriri mother in law amwe ndiwe kana ni tama kana niki tondu no njire atumia na kiria kiratuma ni ndirutanirie muno nigetha ndikanakorwo mutumia munyoteru kire mwana arathukuma ati mwana ucio nangigoka na njira na mugate tu ni ngamukira tondu atumia ngi urakora mundurume ni athie agana
agia muhiki na to ni arenda gwe proof kwe muhiki yo ne gwendete ona no nguonie mami ri magathie kuria muhiki yo akahitia korwo ni ari mbeca gukira mutumia uri ohikite atigire mathi miti 3 ati 3 kana 10 no ya gutwira ginya na hali akauga ucagirio cio ni othie na mbere Ndira mutumia we watwira matagethori ukoragwo kiuga ucagirio cio ni othie na mbere ubana bio yeciarire kiugo tondu ni ubatie urie mutumia muthuri ucio mwanake ucio waku atiriri mutumia ni ndakuona wiguka nakio maita meri no nyina wa ciana ciaku ni uyu tondu atumia hau niho marahitiria mother in laws koguo ugakora atiriri ambie guthinikania uria wahikite ambia kwa mukiro uyu ni tondu ena kanyamu gacagacaine yo uria agathie uya kagwacoka kana uria agathinikana uya agakorwo niwe warugama no ukariganirwo atiriri ta muciari mburi yarwanio ekuaga ona rwanio na mburi yanagia iri ona mahuti kanua koguo ona angikorwo ni atiga uria o akurehera no akamute akurehere angi we mathawini ta we uri atiriri ukureherwa atumia igana muthuri ucio mwanake ucio waku agigakura koguo ungiaga kuhinga kamurango kau gakwo arau ati mundu ni ariukaga urioka ukamwamukira ndungirunga mwana koguo aure mam ukugite atiriri ufatie agikorwo ni urenda gu support ciana ciaku leke unyite mehia kwa mehia thikiriria miena yeri tiga guka kwirwo ni mwanake waku atiriri taru niere ona njaga kurara mucii ona njuka kurara guku gwaku to gutire na thayo ukamuria ati no arara guku thayo no waukua hena thayo ndagwikirira muhuko ndina duka ndirendia thayo kugura kugura thayo umuthi maitu nginya ngengere ni ya gwitigira reke ndimehure umuthi mami ndagaria umuthi ona ndukiuga ni mathaini ati ni njagire thayo ukwenda wa cigana ukwenda kilo cigana uragura kilo cigana kana muti uri kuguka uraciara thayo koguo ta muciari wa mutumia aikorwo mwanake ni oka gucuka mutumia na kaingi matiokaga gucukana okaga kwira mami ona kiria kiratuma nywe njohi muno ri ona kiria kiratuma riu wone ndiraigua gukoma ri gwako gutire na thayo na nikio ndorera kundu kuriku na wewe muciari ukaurega kumuria atiriri thayo urire ha ndoireria mwari na thayo tondu gutikire mutigituire mutari thayo ri worire ha koguo gakora muciari aranyita mwana umwe akariganirwo atiriri ona uyu ngi no mwana wake koguo as mother in law ufatie ugathikiriria mwena uyu no gathikiriria uyu ugacoka ugakorwo na justice no mutumia wothe uri ungihota uguo ni mutumia uri uhunite ngoro tondu no ukorwo na indo ciaku no wina tamaa ya kuona kindu undu ungi boy child angikorwo nio breadwinner ya mucii ucio ni ahikania ona ahitirie ku ona arute nguo athie njaga nyina ugaga dauma njaga tondu ndakarie age guteithio ndakarie age kurorwo ni mwana wake koguo gakora mutumia ni ahikire ni mafiofio ona muciari ni arona ni ara support mehia no ni arona ndaga gu support mundu uyu ri ni akurega kundeithia ni akurega kunde koguo mutumia angeikaraga eiguite ugakoragwo wina tuindo twaku na andu aku macera ri ni wora magaira mwana ucio gutire hindi akathie nja ya uhoro tondu oguo mukugaga mwanake ni athikagiriria nyina muno hena umathikagiriria anyinega makoragwo makimwira apana ndikwenda muci waku uthie uguo ndikwenda muci waku hane uria wari wakwa okoro waku ni wahuragwo baba guo ni ithe nduonaga baba guo uria twikaga ngwenda muci waku okoro we another fashion etigateria koguo nakoro he undu anake mekaga ni guthikiriria advice njega cia nyina ndakwira mathainiro mangenda ihiko cirugame no cirugame mathainiro mangenda ihiko irugame gutire kihiko kingigakorwo scam gutire kihiko kingigakorwo na ufala tondu ni uranoti ukona kimwana giakwa taru ni ndoraga kimwana giakwa ngakirora uguo ngona hindi gigakinya kuhikania tondu ni ndikio mitugo yakio no mundu ni mwana wake agikura ni ngamwitaga ngamwira uka haha mitugo yo reka tiyo yagirirwo ni gukorwo gika no kamukurira maitho no ngikorwo we mutumia uhinyiririkite ni kamwihoko kare wihokaga ati ni ari ukaguguteithia ri ndungihota kumwariria so as a mother you have to be a mother even in adulthood mwanake ucio we munene. Thank you very much, asante sana Chamura. Je tuna mota tukwenda kunegera mbeca ro nigetha aikare nacio mundu hinyire *420#
acoka athura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 29 na arikia gwikira uguo ekira okay muhotani ucio niwe turetha tumunengere mbeca ciake nigetha ikare nacio we mwega hello wora waku tire na oru Irene ni ukunyite star 420 hash nyuma kuo wahota na mbea cigana ndina ngiri igana rimwe congratulations hwaini waku ndwagithakara thengio muno niĩ wakwa thakarĩte mũno biũ no thi na mbere na kwĩbanga na maũndũ makwagĩrĩre ĩni na thikĩrĩria nerore mathi na mbere gũthaka haya thank you very much ũcio etagwo Irene na nĩ mũhotani witũ wa mbeca ndĩ na ingĩ gũkũnengera twanarĩkĩrĩria mbeca cirĩ okuo nyingĩ star 420 hash ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 thure kuma box 1 nginya box 6 wĩkĩre okay na warĩkia gwĩkĩra okay maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra good evening geithia atarania ciothe na wĩre Dr. Batha nĩageririe mũno Reverend Zachary wa Ndaro ucio nĩ anyita wa AHGSC Kafete kuu nĩ kũndũ haya thank you MC thank you very much asante sana nĩ tondũ wa ũhoro ũcio na tũgacokia akora ngwĩciria nĩ kũrĩa tungataga tondũ nĩ mũtungatĩri nĩ mũtungatĩri wa Ndaro no wa kothi ingĩ arĩ mwarimũ nĩ MC na rĩu nĩ mũtungatĩri great man okay ndiramenyete ũguo nĩ ndiramenya ũguo ndarĩ mũtungatĩri okay rĩu rĩ mũtungatĩri Mburu tũkĩũria atĩrĩrĩ sometimes ona ithuĩ rĩ na nĩ kaũndũ ngoretwo ngĩciria throughout ngeci he ũndũ Daktari Batha igire atĩrĩrĩ we need to be generational tumenyage atĩrĩrĩ atĩ ũmũthĩ haha ngũ wa Karanja rĩ ndigakorwo ndĩho maybe some years to come ithia igĩtindĩkanago ũguo sometimes nĩ ũraga ta tũkorwo twĩ mindful about the future kana we ũkarĩkĩrĩria atĩa we na family ĩno ũgũrĩta mũtumia ũnengeretwo nĩ Ngai rĩ thaa ici ndĩ na hinya mũingĩ mũno nĩ ndĩrahota gũka gũkũ gwa Kameme na ndĩrahota gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe but in some years to come the energy ĩrĩa ndĩ nayo ti ũgakorwo ndĩ nayo nĩwona ta tũhota kũmenya gũtiriti mũndũ ũyũ ũmũtiriti wega tũramũbatara rũciũ na ũtiriti kĩko gĩaku na ũhote kũ-balance between you, your mother, your brothers and sisters nĩgetha future yaku ĩkorwo ĩ njega na finally wongerere atĩrĩrĩ tũkĩrera ciana citũ rĩ nona ta tũcireraga ta tũgacibatara rũciũ to mugire hena mũtumia wĩkire investment kwĩ mwana wake to nendaga gũka kũmũteithia kũrĩ message ĩkoretwo ĩgĩthiĩ atĩ ũrĩa ciana itiganagĩria athuri but that is not the truth ũngĩnyita mwana waku guoko mũtware cukuru rĩ ndakaga gũkũnyita wĩ mũkũrũ wa gũtwara thibitarĩ no angĩkorwo nĩ mbeca ithiaga ona nĩ ũrĩtwaragwo nĩ mbeca icio ciaku and that is where we miss as men tondũ arũme aingĩ we are very busy doing so many things noguo rauga tuti kwanza he ngome nyita mũndũrũme agĩa mbia na nĩ njokagĩra ha ngome ĩyo ĩmenyererwo mũno ngoma yaragĩria mũndũrũme ĩkamwonia gaka gatumia rĩ ona tũtiathũkũmaga nako nĩkĩ karakĩtinda kangiĩte na hĩndĩ ĩyo nĩyo mũndũ ambagia kuona no gũkũ maburubanya mangĩ mekona rĩu iburubanya ti ta rĩrĩa amenyerete no kanjĩ rĩu kuona nĩ wanjia kũgĩa na choice gũteng'eria kĩndũ tangĩtũria na ũgakora atĩrĩrĩ mũndũrũme ũcio nĩ arigwo ta rĩu rĩ niĩ ngũheana example naniĩ ta rĩu ndakwĩra ndauma kanitha-inĩ thaa igĩrĩ igĩthiĩ no ndingĩra family yakwa yoe Uber I would rather be late gũkinya Kameme gũkĩra atĩ njũke gũkũ nginya thaa 3 nigetha ndimukenie mwĩra reke ndige kũrakara tamba ata maitũ Batha no ndahota gũka kũmũkenia inyuĩ but 5 years down the line 10 years down the line oguo auga ndigakorwo ngĩũka haha but that family mũtumia ũcio wĩtagwo Pauline twana tũu nĩ tũroya culture nĩ tũrona baba wao nũ na niĩ ngwĩraga ndiĩraga arũme othe meke ta niĩ tondũ responsibility nĩ different na kũrĩa andũ marutaga wĩra no niĩ ciana ciakwa ciothe iria Ngai andathimĩte nacio mamu wao ndarĩ athiĩ kiriniki wiki ndarĩ cindano nĩ mwarĩ atwara mwana ũcio nĩ nda sacrificeaga maũndũ maingĩ mũno na ndirauga arũme othe meke ũguo tondũ kũrĩ mũndũ mũthigari ũratuona kwĩ mũndũ wĩra wake no nginya aroke no nginya angĩtũmanire no ndũngĩtuĩka atĩ mwana wamenyire kũhanda mbeũ mũhuri wa mbeũ koko wahuririo mbeũ no mwana rĩu arathiĩ grade 8 you have never attended even one school meeting mwana ũcio ndarĩ akuona nginya mũthenya ona ũmwe rĩu nĩ kuga we ndũreciria future kwanza rĩu kũrĩ arũme angĩ rĩu makoo makĩgĩte magathira
muthenya ucio wa mwana ni rathi kuonwo ri ni muhiki mubangite date handu. Can you imagine? Ati riu tinde okira we ni ndibangire maundu makwa mothe ni mureire school fees mamo ni mureire bia ona muone athire wego ona nginya Ngai ndangikuhinya wa giko kiu urathi gwika uthie oro kinya hau ugo uigiro ni ngome ngiukaga ikahoria mazi uthie ihore ciothe ihore nginya maguru mahuuke tondu riri tondu by the way men are failing na ke twarie ma arume ni turagwa kwaria ma na tutira tukibremu atumia aga mutimia atigirwo ngi gutire 90% ya muthuri wothe wa na twana na ciana ciake wega muthuri ucio ndatiganagirwo ni ciana ciake. These children will stand with the father. No mundu wothe watumaga mbia nawe ni uritumagirwo. Ona kono wa mathomithire ngiyo university, if you are not available, jiraga through the greatest present you can give your child is your presence. Presence yaku ni kiho kia goro na aikoro kiru kiurenda kuheana ni valuable. What have you I know you have na tutirenda kumauna guoko turu kuri jeshi ya nduthi taru ndakora ndi na arata ingi muno na ni njui uria merutanagiria no riu ri onako ni werutanagiria uguo ri mwana aiguaga kurirwo fees ni agire tondu ona tiwe wakikirie marugoke guku riu no kumuongerera kuoneka ri is very important. Ginya mutumia ucio waku ngugindakuri he ministry to the ministry of presence. Mutumia ucio guikara akiona gatiriri na atumia ni maroraga akona atiriri iki githuri ni kivariwite arata iki githuri kivariwite wira uyu muthuri avariwite na rimwe arume tutikorogo tukiona ta tukorogo tugiciria atiriri tondu ithui love language turi different. The way I'm working hard mutumia uyu ni wakwa ni arona wendo arona guthie taru hari bishop umwe munene muno wa America no mwe wa Africa eri I follow them ndikomagweta maritwa but eri ni divorcee na ma divorce reki ministry na mola ni natumia ki era mutumia atiriri we ona tondu kuri ahunjia maratwirorera we nditotete wira wa Ngai uria Ngai ahete ukariganirwo ministry ya nene fiu ni mutumia ucio na ciana gutire ministry ngike ona ni kanitha ya mbere nie ngugi njugagira haha ona mungiaga kuhotha tondu na thiku ici mutirakihotha na no tugithukuma ni andu angi mena guko ati ni murari andi reke ndakare nie my family comes first. My family comes first. I ndiciragia uhoro ucio wa future no ni njugaga atiriri whatever will happen ni ukahapenaga nie ndekire uria ndagirire gwika you know that ciana icio cienyewe tondu ciana ici thiku ici ri Anita atwira ona maito bathani atwirie ti ari atene mahenagio nginya kena miaka 3 ni karamenya ni karamenya kuria taru he kimwana ki my brother in law gitagwo Kamau Ngai ni ara marathamire na kana ni aragire mutumia